Ndigũkũhenia harĩa rĩu maũndũ rĩu mokire kũrehe thigithigi. Nĩ mũthenya ũmwe onaga TV. Tondũ nĩ twathiĩ twarathimwo na TV. Ndakorire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, he mũhunjia ndĩronire haha TV-inĩ. Mũhunjia ũyũ arahunjia wega mũno. Citona mũhunjia ta ũyũ. Na no igua rĩu marereirwo Gathoreki. Okay. Kwao nĩ a ndini ya Gathoreki. Kuma guka wao cũcũ wa mamu wao na nĩndĩreirwo tũreirwo ndini ya Gathoreki. Although niĩ ndaumire ndini ya Gathoreki ngĩingĩra kanitha wa Deliverance. Kanitha cia kĩroho. Kũrĩa gwitũ ndathoma kanitha wa Pefa no kũu ndathire gũthoma kanitha wa Deliverance. Akĩnjĩra he mũhunjia ndĩronire haha TV-inĩ. Nĩguo. Mũhunjia ũyũ arahunjia wega ĩ. Ko mũthikĩrĩrie. Mwĩra reke nyone. Akĩhingũrĩra TV ngĩkora nĩ arahunjia. Okaga thaa 10. Okay. Nginya thaa 11 ithaa rĩmwe. Hĩndĩ ĩyo ndahingũrĩte station yake. Arĩ TV-inĩ ya ĩmwe. Okay. Ya gĩthirikari nene we TV ĩmwe nene. Hĩndĩ ĩyo rĩu okaga gĩthaa kĩmwe. Ithaa rĩmwe rĩa kuma thaa 11. Thaa 10 nginya thaa 11 akauga. Okay, okay. Kaira rĩu okĩte kũhingũra yake. Twanjia kũmũrũmĩrĩra. Na ndona kiugo gĩkĩ arahunjia ĩ. Nĩ kiugo kĩega. Nĩguo. Na ndakwĩra hĩndĩ ambirie gũtangatha mĩcemanio ĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩrakũhe rĩu ũhoro wa mwaka wa 2017. Okay. 2017 nĩguo crusade yake ya mbere ĩ. Arehire Thika. Nĩguo. Mũtumia akĩnjĩra kũu nĩ tũgũthiĩ. Nginya Thika. Akiuka nginya Thika tũgĩthiĩ nake nginya Thika. Nĩguo. Arĩ na kanitha arĩ naguo na arĩ na acirika aingĩ mũno. Nĩguo nĩguo. Na nĩwe wokire. Nĩguo nĩguo. Na ndakwĩra mahunjio rĩu marĩa marĩ kũu ĩ. Hau rĩu nĩho rĩu mũtumia wakwa rĩu twacenjeirie. Haya. After 3 months nĩho handa. O handa ĩngĩ rĩu. Ndeo yanjia kũmũthumbũra. Twanjia gũthiĩ thibitarĩ, tũgathiĩ twanjĩrĩirie Akangari. Twathiĩ Akangari tũgĩtũma Maragwa. Nĩguo. Twathiĩ Maragwa tũgĩtũma ya Thika. Kuma kũgĩa ndeo ĩ. Twathiũrũrũkĩte thibitarĩ nyingĩ mũno. Agĩthondekagwo arerwo nĩ thakame yake ĩna thĩna. Anga nĩ ũ negative, anga ndĩraiguithania na mwana. Rĩu mwana ũcio ĩ. Na nĩ waigua rĩu haha ona tũrathiĩ thibitarĩ ũguo ĩ. Nĩ tũrũmagĩrĩra mũhunjia crusade ciake tũtitĩraga na kanitha tũtitĩraga. Na kanitha tũroima o Kangarĩ. Kangarĩ nĩ handũ hanene tondũ kuma Kangarĩ gũthiĩ Thika nĩ ciringi 100. Tũroima Kangarĩ. Tũgathiĩ Thika kanitha. Oh, rĩu nĩ mũramũrũmĩrĩra mũhunjia ũyũ. Nĩ tũramũrũmĩrĩra na TV ĩ. Kuma rũcinĩ thinacara ya ndamĩhingũrĩra ũguo ĩ. Ndĩramĩhoria ũtukũ thaa 6. Na station ĩyo ndĩthamagio hau. Okay, station ĩrĩkũ? Rĩu nĩ mũhunjia ũyũ mũhunjia nĩ athire akĩhingũra TV yake tondũ akoragwo athiaga TV-inĩ cia andũ angĩ. Okay, rĩu nĩ ahingũrire yake. Rĩu nĩ athire akĩhingũra yake. TV rĩu kuma thinacara nginya ũtukũ. TV ĩyo gũtirĩ hĩndĩ mũhunjia ũcio uma hau TV-inĩ. Na ndiendaga gũcenjia. Na rĩu mũtumia wakwa ĩ nĩ maranagĩria nake na thimũ. Oh, nĩ maranagĩria na mũhunjia ũyũ. Na niĩ ndirĩ ndamũhũrĩra thimũ mũthenya ona ũmwe mũhunjia ũcio. Ona hĩndĩ ĩno mwana rauma mũtumia no mararia. Nĩ mararia na thimũ no ndarĩ anjĩra. Okay. Na niĩ nĩ namba ndakoraga thimũ-inĩ yake ya mũhunjia ũcio. Nanyita i? Rĩu hĩndĩ ĩno mararia na thimũ ĩ. Niĩ ndiranũti. No we nĩndĩroka thimũ-inĩ yake ngakora namba ya mũhunjia ũyũ. Yes, kwero atia murata wakwa wi mwega. Ni ndi mwega muno makiria. Maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ngunyite ugeni muthenya wa umuthi platform ini no nginya tuhete. Na ngwiraga we ukeigua wi haria hagiriire. Na ngwiraga we niwe support yakwa na ningenaga muno muno riria ndona ukirorera video ciakwa na ndona ugishare. So karibu sana kuri utanumirire on Facebook njitagwo Simon K. Ungithie Facebook search Simon K ni ukungora kuu, TikTok Simon K, everywhere Instagram Simon K. Na waki ni follow ni ngigua ndakena muno makiria. Aikorwo ndu subscribe ete subscribe. Nguririkanie uhoro wigie broti cia gwa Tayari Lands and Housing. Ndina broti ci mwena wa Isinya. Isinya phase 1 ndirakwenderia ciringi 450 na haha ndirakũria nĩ handũ harĩa ũngĩgũra na wake mũciĩ waku. Na haha nĩ hega tondũ nĩ handũ hega, broti nĩ ũrenderio raithi ũguo na no woe twea ta twĩrĩ ũguo na wake kamũciĩ gaku kega hau. Na broti ici ciĩna title. Mbeca icio ndakũgwetera 450 including title deed. Na Isinya ngwĩraga ti hanene na Nairobi. Nĩ handũ ha ritho na iniũrũ. Ũguo nĩ ũgũkorwo ũkĩhũra biacara yaku Nairobi na ũkorwo ũkĩinũka haha Isinya. Broti ici nĩ cia 50 by 100. 450,000 nĩ cash, na nĩ kũrĩ andũ angĩ mendaga kũgũra na kĩndũ twĩtaga installment plan, kana ũkarĩha o kahora o kahora. Ũngĩkenda kũrĩha o kahora cigũka 480,000, wĩigĩrĩre deposit ya 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 99 09, 0715 99 99 09. No na niĩ ngwĩraga no ũhũrĩre na 0724 33 33 13, 0724 33 33 13. Ndũkaigue wĩna nganja angĩkorwo wĩ diaspora. Ndĩ haha nĩ ũndũ waku, na ĩkorwo ndũrĩ nginya mũndũ wanyu ũngĩhoka kana ũngĩtũma, ngwĩraga ndĩ haha nĩ ũndũ waku. Ngũ make sure nĩ wegwatĩra broti na taito ya gũkinyĩrĩra nginya harĩa ũrĩ. Twĩna mĩgũnda Isinya, twĩna mĩgũnda Matu ya ciringi 140,000, na twĩna mĩgũnda Nanyuki ya ciringi 180,000. Kũrĩa ũngĩigua ũkĩenda broti, hũra namba icio na nĩ ũkũheo ũhoro makĩria. Wobici ciĩ kũrĩa Thika, building twĩtaga Mco Plaza building. Ũkĩingĩra Thika harĩa hetagwo Gatitũ, hau hena building ĩtagwo Mco Plaza building, ũthiĩ kũu third floor room 302, wobici cia tayari ciĩ kũu. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni ndakũrehera, na mũgeni ũyũ wakwa ena rũgano rũgano hey, rũgano niĩ ona ndiũĩ nguga atĩa, tondũ nĩ rũgano araheire ndĩramaka, ndĩrarigwo karĩ maũndũ marĩkũ mekĩkaga mũhuro ũyũ wa riũa kana bũrũri ũyũ witũ kana makanitha-inĩ marĩa twĩnamo. Ta rũgama hau ũthikĩrĩrie ũrĩa mageretie kũ brainwashwo kana ma brainwashetwo nĩ mũhunjia fulani na makamanipulatewo ũndũ nginya atĩ mwana wao akuire, mũtumia wake, maũndũ maritũ. We ikara hau ndũgathenge, na nĩ ngwenda agĩtũgeithie, na nĩ nyendaga kuga atĩ rũgano rũrĩa rũgũthiĩ kũheanwo haha ũcio ti mũrũgamo wakwa niĩ ndĩ ta Simon K, na ti mũrũgamo wa platform ĩno, nĩ mũrũgamo wa mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Paul. Paul. Yes sir. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na kaũru brother. Ĩĩ. Gwĩ thayũ, gwĩ thayũ. Karibu sana. Rĩu niĩ he marĩtwa makwa. Njĩtagwo Paul Irũngũ. Paul Irũngũ. Mũtumia ũgwĩtwo Nyambura. Okay. Gwitũ mũciĩ njiarĩtwo kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Mwea. Okay, Kĩrĩnyaga Mwea. Ĩĩ, kaunti nĩ ya Kĩrĩnyaga. Na Mwea nĩ division. Okay. Rĩu twamĩtaga division rĩrĩa twarĩ kũu. Ũtena kinya gwa gũtinangio ciĩtwo ũhoro wa kaunti na kĩ. Ĩĩ, nĩguo nĩguo. Na itũra nĩ rĩa kũrĩa Kĩrwara. Kĩrwara. Wĩ Mwea harĩa makutano he itũra rĩtagwo Kĩrwara. Ĩĩ. Na kũu nĩkuo njiarĩtwo. Okay. Ngaciarwo ndĩ wa kana. Okay, okay. Hena airĩtu atatũ me mbere yakwa. Okay, okay. Na nĩ ngaciarwo ndĩ wa kana. Tũciarĩtwo tũrĩ atano. Okay. Nĩ mami Nyambura. Ĩĩ. Kũrĩa mwena wa Mwea. Ona rĩu no kuo arĩ. Niĩ ndiakorire baba. Okay. Niĩ twaciarirwo ũguo, niĩ ndiakorereire baba tondũ niĩ ngĩciarwo ĩ. Ndi ndaigua rekondi ya baba mũthenya ona ũmwe. Ĩĩ. Ona my sister ndageria kũmũria ĩ, manjĩraga baba wanyu tũtingĩhota kũhe rũgano rwake. Ĩĩ. Na rĩu ũguo rĩu niĩ nĩguo ndagĩkorire. Okay. Na Ngai Ũgĩkĩiganĩra agĩteithia. ũguo. Ĩĩ, rĩu ngĩkĩiganĩra ũguo tondũ rĩu ngĩkĩanjia kwĩrwo baba wanyu ndwamũkorete ĩ. Nĩ no gũkĩiganĩra gũkĩiganĩra. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩa wanjĩra atĩ baba wanyu arĩ wa kũna. Aca. Nĩguo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa twakũrakũrire, mami nĩ athire akĩandĩkwo kũrĩa kwa ma sister. Okay. Kũrĩa Sagana kwa sister. Okay. Kũu nĩkuo arutaga wĩra wa gũtungata akũrũ, nĩ gũkoragwo kwĩna gwa akũrũ kũrĩa Thagana ĩ, nĩ gũkoragwo na gwa akũrũ, rĩu kũu nĩkuo arutaga wĩra. Na nĩgetha rĩu tume kũrĩa Thagana rĩu tũke gũkũ Kĩrwara ĩ, gũkũ ndĩrakwĩra twathamirio nĩ ma sister. Father wetagwo Father Kabinato. Okay. Na sister wetagwo Sister Pasqualina. Okay. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ 1993. Rĩu hĩndĩ ĩyo wĩ thukuru kana? Hĩndĩ ĩyo ndĩ kana. Ĩĩ. Ndaciarĩtwo 1990. Okay, okay. Nĩ gũciarwo njiarĩtwo 1990. Na 93 nĩguo tũrathama kũrĩa Sagana. Ĩĩ. Technical kũrĩa mami arugagĩra akũrũ. Okay. Na tondũ njĩragwo kũrĩa mami ahikĩte nĩ kũingatwo aingatirwo rĩrĩa baba akuire, rĩu nĩguo njiguaga sister akĩnjĩra ĩ, atĩ ahikĩte kũrĩa kũndũ gwĩtagwo kwa Bii. Okay. Kwa Bii nĩ haha ũtenakinya Thagana, nĩ itũra rĩtagwo kwa Bii. Okay. Ũtakinyĩte Thagana handũ hanini ũguo. Rĩu atĩ rĩu kũrĩa ahikĩte ĩ, baba arĩkia gũkua ĩ, tondũ njĩragwo nĩ gũkua akuire ĩ, mami akĩingatwo. Okay. Aingatwo rĩu athire kwandĩkwo kwa ma sister. Kũrĩa Thagana kũrugagĩra akũrũ, kĩkĩ ya cũcũ aya akũrũ. Rĩu kwĩna mũgũnda mabatha makoragwo magũrĩte kũrĩa Kĩrwara, kũndũ gwĩtagwo Kĩrwara. Rĩu mũgũnda ũcio nĩguo twathamĩirio. Okay. In the year 1993. Ĩĩ. Tũgĩkuona ngari indo ciothe rĩu mami agĩtiga kũrugagĩra akũrũ tũgĩtwarwo kũrĩa kwa Mũbĩa gwĩtagwo kwa Mũbĩa gĩcagi kĩu gĩtagwo gĩcagi gĩa kwa Mũbĩa. Nĩ kũndũ gwakĩtwo gĩcagi kĩnene rĩu andũ arĩa matehotete ĩ kũu rĩu nĩkuo matwaragwo. Rĩu tũgĩkuo the year 1993 no igua rĩu ndĩ kana kanini. Rĩu nĩ twatwarwo kũu. Na niĩ ndambĩrĩria cukuru the year 1996 hau nĩho ndaingĩrire nursery. Nona i haya rĩu ndaingĩra nursery hena sister yakwa ũrĩa wĩ igũrũ wakwa wĩtagwo wa Maitha ĩ nĩwe twathiaga nake. Okay. Anyita i haya rĩu niĩ ndathoma Kĩrwara Primary School kuma class 1 nginya class 8. Okay. Anyita haya rĩu haha ngĩthoma ĩ mami araruta wĩra wa thoko. Anyita. Okay. Mami atũrĩte atũrerete na wĩra wa thoko ndũnyũ tondũ athiaga ndũnyũ ya makutano. Kwendia ũhoro wa makorobia ũguo. Kwendia marigũ yani atũrerete na wĩra wa thoko. Wĩra wa thoko kuma tũrĩ anini. Nĩguo. Na wĩra rĩu wa mabuti tondũ rĩu nona rĩu ũrore family ya andũ atano ĩ gũkorwo ũkĩmarani eike nĩ wĩra mũritũ mũno. Nĩ wĩra mũritũ. Nĩ wĩra mũritũ. Nĩma nĩma. Tondũ nĩ hakinyire nginya handũ ta rĩu wĩra ũyũ wa thoko waga gũthiĩ akĩingĩra wĩra wa kũrugaga njohi. Nona. Okay. Rĩu niĩ ndĩkĩte ta study ĩ wĩra wa njohi rĩu nĩguo watuĩkire rĩu nĩguo ũrĩtũreraga. Okay, okay. Rĩu nĩwona niĩ ndaimaga thukuru ngerwo rĩu we nĩwe ũkũgĩra canga ũmũthĩ makutano. Okay. Nona. Rĩu niĩ kuma study hau rĩu nĩho nginya niĩ ndamenyeire wĩra wa kũruga njohi. Ala no ũkũmenya onawe. Ĩni tondũ wa rĩrĩ eike ĩ ndehota no menye rĩu aya akũrũ kũngĩra. Aya akũrũ kũngĩra nĩ mathiĩte nĩ mambĩtie kũhika. Tondũ ta rĩu thaa ici gũtirĩ mũndũ ndigũkũheni Simon gũtirĩ mũndũ ũthomete level ĩ igũrũ gũkĩra niĩ. Na niĩ no Tondũ wakinyire kĩ? Ndakinyire study 8. Okay. Na niĩ nĩ thomete mũno thĩinĩ wa gwitũ. Ũguo aya angĩ matiathomire ona ha? Ũmwe ta rĩu ũyũ mũkũrũ witũ ĩ mwarĩ wa maitũ ũyũ mũkũrũ ĩ wĩtagwo Wanjirũ ĩ ũcio akinyire 7. Okay. Gũkĩritũha. Tondũ ndigũkũhenia maita maingĩ nĩ marĩa makoragwo me ma kũrarĩra. We. Ũguo nĩ maica marĩ maritũ. Nĩ maica marĩ maritũ tondũ wa rĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ranji ũngĩakinyire ũkore gĩa kũrĩa mũciĩ. Ranji niĩ ũhoro wa kuuga atĩ nĩ ndarĩa ranji. Ranji we nĩ yariganĩire. Ranji nĩ karũgano. Tondũ ranji no gakĩgwa. Kĩgwa kĩmwe kana mbembe ya gũcinwo. Okay. No menye ta rĩu my sister okaga. Ta rĩu ranji tondũ twainũkaga kũrĩa mũciĩ. My sister okaga agacina mbembe. Agacoka agatiga horia mwaki nĩgetha tũtikae gũcina ĩngĩ nĩgetha citigathire mũgũnda. Tondũ menye rĩu harĩa tũhetwo ĩ ti tũingĩ. Harĩa tũhetwo rauga nĩ handũ haigana atĩa? Nyũmba ĩ haha na makinya 10 gwa 10. No nĩ gĩcagi. Na nĩ kũndũ mũhetwo kwa Mũbĩa. Nona? Rĩu menye rĩu mbembe ici handĩtwo haha nja mbembe ta 10 ĩ. Rĩu egũka acine ĩmwe. Acoke ahorie mwaki ithuĩ twoka tũtikae gũcina. Okay. Nona? Rĩu ithuĩ tũkũingĩra mũgũnda tune kĩgwa. Okay. Nona? Tondũ nĩkĩo mũkũrĩa. Kĩu nĩkĩo ũkũrĩa ranji no ũcoke thukuru. Okay. Nona? Rĩu ũhoro ũcio warĩ mũritũ mũno. Yani niĩ ndĩretwo na thĩna ũtarĩ woneka. Thĩna ta rĩu we nĩ ũrĩ warĩa mababaĩ? Mababaĩ nĩ ndĩ ndarĩa. Methĩ. Methĩ? Aca. Mababaĩ methĩ nĩ ũĩ kana nĩ marugagwo? Nĩ marugagwo? Mababaĩ methĩ. Kwaga irio ĩ. My sister athiĩ akagũra kamũtu nuthu. Kamũtu nuthu. Agũra kamũtu nuthu nĩ ndirikanaga kauma ciringi 15 ĩ. Agoka agatua mababaĩ methĩ. Magathigwo. Magatinangio. Magekĩrwo riko magatherũkio. Nwanyita? Nĩguo. Matherũkio ĩ. Ũgacoka ũgatukania na kamũtu karĩa. Gũtirĩ gũkaranga nĩ magatherũkio magekĩrwo cumbĩ. Magatukania na kamũtu karĩa. No imagine. Kau nĩko mũkũrĩa mũkome. Nĩguo. Haya, rĩrĩa gũtarĩ na gĩa kũrĩa ĩ. Sana sana twarĩa twarindũragia makorobia kana marigũ. Onakorwo ti meru ĩ, mũkũrĩa ũguo mũkome. Okay. Tondũ ti maita maingĩ gwakwa kwĩna kĩndũ gĩa kũrĩa. Nĩguo. Na kũrĩa mami athiaga kũruta kĩbarũa ĩ. Ti maita maingĩ arĩhagwo na mbeca. Sana sana kũu athiaga kũruta wĩra kwa nyina Kabura ĩ. Mũtumia ũcio tondũ arĩ mũrĩmo ũrĩa wa gwitũ kũrĩa athiaga kũrĩmia mabuti kũndũ anyitĩte kĩmũgũnda kĩnene mũno gĩa kũrĩmia mabuti ĩ. Amũrĩhaga na mbembe. Okay. Na tũbeca tũrĩa tuoneka ĩ we nĩwe atwaraga cukuru no ti mami handũ ahutanagia na mbeca. Okay. Rĩu oyaga kĩrĩa athũkũma wiki ng'ima ĩ agathiĩ akarĩha cukuru. Ngwenda gũkwĩra ndigwĩciria mami tondũ ta rĩu nĩwona twĩ haha thutha twĩ niĩ na sister yakwa ũyũ tũbuatanĩte nake na niĩ ithuĩ ndatũrĩhagĩra thukuru. Ithuĩ twarĩhagĩrwo thukuru nĩ mũbĩa, tondũ ithuĩ twarĩ ciana cia mũbĩa. Okay. Wanyita? Gĩcagi kĩu ĩ, he ciana mũbĩa oete athomithagia. No na rĩu ithuĩ twakoragwo tũsponsetwo nĩ mũbĩa, ona twetagwo ciana cia mũbĩa. Okay, okay. Tondũ gĩcagi tũraikara kĩa mũbĩa, nguo sana sana tũraheo nĩ mũbĩa. Wa wa wa. Nona? Aya, okorwo nĩ irio twathiĩ kanitha, tondũ niĩ ngĩtereirwo Catholic Church ĩ, twathiaga kanitha tũkaheo irio. Tarĩu nona tũgĩthama indo ciothe twahetwo nĩ mũbĩa, twasponsetwo nĩ mũbĩa. Ona kũrĩa tũraikara nĩ tũrerwo gĩcagi kĩa mũbĩa. Ona thukuru tũretwo ciana cia mũbĩa. Tondũ nĩwe aratũrĩhĩra thukuru, gĩa kũrĩa, nguo, ũguo. Rĩu twathomire na mathĩna mo maingĩ mũno. Niĩ rĩu nĩwaigua nĩ mũthomu mũno gwitũ. Nĩguo, nĩguo. Ndakinyire 8. Na haha ndakinya class 8 ĩ, hau rĩu nĩho maũndũ maritũhĩra makĩria. Okay. Tondũ mami egũka anyitwo. Tondũ naigua rĩu arugaga cang'aa akĩendagia. Okay, okay. Anyitwo. My sister nĩ ahikire, ũyũ mũkũrũ. Wa kerĩ nĩ orire mũciĩ akinyie class 3. Nĩ orire mũciĩ. Iyo ĩkoragwo kũ. Okay. Haya, ũyũ ũngĩ rĩu wa gatatũ nĩwe twĩ nake. Okay. Na niĩ rĩu ndĩ 8, rĩu ndakũhe ũhoro wa mwaka wa 2005, rĩu nĩguo ndĩreka 8. Mami anyitirwo 2004. Okay, nĩ ũndũ wa cang'aa. Nĩ ũndũ wa cang'aa. Cibu wokire akĩmahata. Haya, na niĩ hĩndĩ ĩyo ĩ, nĩguo rĩu ndoigua ndĩraingĩra class 8. Nĩguo. Nĩ athiĩ njera. Tondũ nĩ njera athiĩ? Ĩni, wa ng'uru. Ĩni, na atuĩrwo gũkundĩkwo mwaka mũgima. Na tũtirĩ gĩa kũrĩa na tũtirĩ gĩa kũnyua. Na nĩ athiĩ nĩ ahingĩrwo. Maica nĩ maritũha rĩu. Ndutige gũthaka tondũ maita maingĩ niĩ ona thukuru ndiathiaga, tondũ ndathiaga kũrĩmia mũcere-inĩ. Tondũ gwitũ nĩ hakuhĩ na mũcere-inĩ. Okay. Kuma mũciĩ gũthiĩ nginya mũtithi na kũrĩa icagi-inĩ cia mũcere nĩ handũ gũthiĩ magũrũ, nĩ handũ gũthiĩ ndagĩka ta 30. Ũguo nona? Rĩu niĩ ta rĩu ona ũhoro wa kũrĩmia mabuti ndambĩrĩirie ndĩ kĩndũ ta study 5. Ndĩ mwana wa mĩaka kĩndũ ta 8. Okay. Kwĩrĩmĩria. Tondũ nginya kĩratũ gwĩkĩra niĩ nĩ ndegũrire kĩa mbere ndĩ study 5. Ndakĩgũrire ciringi 70. Ũhoro wa nguo ndekĩrire ndĩ kĩndũ ta study 7 na nĩ cia kwĩgũrĩra, yani gakuo ũrona nĩ kega ũguo ĩ. Okay, okay. Ndagũrire ndĩ kĩndũ ta study Gũkũ 7. kũngĩ nĩ kũheo. Gũkũ kũngĩ nĩ kũheo nĩ neighbor. Tarĩu tondũ tarĩu nginya nguo ĩrĩa ndekire nayo kĩgeranio, ndahetwo nĩ my sister. Okay. Blouse kĩraihu mũno, kĩarĩ kĩraihu mũno. Ndahetwo nĩ my sister njĩkĩre tondũ niĩ ndiakĩrĩ na nguo. Rĩu ũhoro wa kũgegania nĩ atĩrĩrĩ, mbeca cia kĩgeranio gũtirĩ. Mami nĩ anyitirwo e wa ng'uru njera, nĩ ahingirwo mwaka mũgima. Tondũ rĩu mokire makĩhatwo rĩu na arĩa manyuaga njohi nao, nayo nĩyo yarĩ mwendia agĩtarĩrwo mwaka mũgima. Na nĩguo rĩu ndĩrathiĩ kũingĩra class 8. Gũtirĩ mbeca cia kũrĩha kĩgeranio, gũtirĩ na wa gwĩka, gũtirĩ na ibarũa. Rĩu nĩwamenya rĩu niĩ ndabocagwo wiki ĩmwe ngathiĩ wĩra kĩbarũa kĩa mũcere-inĩ, wiki ĩno ĩngĩ ngathiĩ thukuru. Okay. Nona rĩu na nĩndĩrehe gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua na mbeca cia gũthoma. Ĩ nĩwe nginya mbeca cia kũrĩha kĩgeranio ici twarĩha ciringi 250, tondũ twarĩha ciringi 350. Mbeca icio nĩ kũrĩmia ndarĩmirie, ngĩthiĩ ngĩrĩhĩra kĩgeranio KCPE. Nĩguo. Tondũ mami ndarĩ kuo. My sister ũyũ ũngĩ ndarĩ, aretha gĩa kũrĩa. Gũtirĩ mũndũ wĩ stable. Gũtirĩ mũndũ wĩ stable. Nĩguo. Na bado twĩna kana kangĩ kanini haha getagwo Mwangi. Ka brother gakwa rĩu karĩa kanini. Okay. Nona? Rĩu haha rĩu nĩ gũtũrĩmĩria aratũrĩmĩria. Na aya angĩ nao nĩ morire, aya nene. Nĩ mehereire mathĩna. Okay. Nona? Rĩu haha rĩu nĩ twĩthũkũmĩra, gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũhoya ũteithio tondũ ta rĩu ĩ, niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, ndirĩ na kwa mama ingĩthiĩ gwetha ũteithio. Ndirĩ na kũndũ njũĩ, yani ndirĩ andũ Tondũ njũĩ. me kũ rĩu? Njiguaga mama ĩ, tondũ twaumĩte Mũrang'a, mami aciarĩtwo Mũrang'a ĩ. Kũrĩa ũiguaga gwĩtagwo Gĩkandu ĩ. Kangĩ kũu nĩkuo mami aciarĩtwo. Agathiĩ akahika rĩu Kĩrĩnyaga. Kũrĩa ndĩrakwĩra Thagana. Nĩguo. Nona? Rĩu mama ĩ, twatigĩrĩtwo na mama ũmwe etagwo mama Mwangi. Na gũtirĩ atĩ ũteithio ũngĩthiĩ ũmũhoe. Nĩguo. Tondũ nake no igua arutaga wĩra wa kware. Gĩa kũrĩa ndarĩ, gĩa kũnyua ndarĩ, ciana ciake gũtirĩ, yani gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ ũkaire akũne ona 10, tondũ onake ararĩire maita maingĩ. Ona rĩu so far so good, thaa icio ona ingĩona thĩna wa ciringi 500, gũtirĩ mũndũ ingĩhũrĩra thimũ atĩ ndũmĩra 500. We. Mau, ta rĩu hĩndĩ ĩngĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ harĩa thibitarĩ ngũthĩtwo ritho rĩrĩ, ngwĩta na nduthi. Ndagĩte ciringi ngiri ĩyo Ĩmwe. Ĩmwe. Rĩu nĩ last year but one. Gũtirĩ mũndũ thaa ici atĩ ona ingĩhũrĩra thimũ ndĩmwĩre atĩ ta njĩra ya 500 one. Gũtirĩ. Hakuna. Tondũ othe nĩ thĩna. Gũtirĩ mũndũ yani ũngĩoya ũrĩa ũngĩ. Hakuna. Haya. Rĩu niĩ ndarĩkia class 8, 205. Ndarĩkia class 8 tondũ ndagerio kũgiginyana ndĩrarĩmia kĩbarũa ngĩthiaga cukuru tondũ nĩ nderutanĩirie mũno nĩ ndarĩ mũgĩ niĩ tondũ niĩ kuma class 1 gũtirĩ handũ ndĩ ndacokera cukuru. Nĩguo. Gĩthũngũ niĩ ndakĩmenyire ndĩ class 3 na nĩ ndabundithagia twana tũrĩa tũngĩ gĩthũngũ. Ngoretwo ndĩ mwana mũgĩ ndendete mũno gĩthomo. Nĩguo. Tiga rĩu nĩ kũndũ waciarĩrwo kũndũ gũtarĩ na ũhoti na gũtirĩ atĩa kana atĩa kana atĩa kana atĩa ona gũtirĩ gwa gũthomera ona gũtirĩ maguta ma tawa Ũkaremwo. kĩoguo na gĩa kũrĩa nĩ thĩna. No niĩ ndĩ ciana iria iciarĩtwo ciĩ blight ciana njũgĩ na korwo ndoimĩrĩire kũndũ atĩ kwĩna ũhoti wa kĩmbeca ũguo ĩ ningĩathomire ingĩrĩ mũndũ tondũ ndarĩ blight no igua kuma ndĩ class 3 nĩ ndabundithagia ciana nginya ũhoro wa gĩthũngũ na kĩ. Rĩu maũndũ moka kũhĩtanĩra haha class 8 hau rĩu mami anyitwo nĩ ikio njera twatigwo tũrĩ aike. Nĩguo. Rĩu nĩwona nginya ona ngĩendaga na tuge atĩ no thiĩ na mbere na gũtirĩ mũndũ ũngĩndeithia ndingĩahotire. Ndũngĩahotire. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndarĩkirie 8 ĩ mami arekirio December ya 2015. Okay. 205 December 25 tondũ nĩguo ndarĩkirie 8 arekirio December na ithuĩ twarĩkĩtie kĩgeranio mweri wa 11. Rĩu arekio njera ĩ agĩũka akĩnjũria ũrekire atĩa kĩgeranio niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndinahota gwĩka wega tondũ tũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno gũkũ nginya gĩa kũrĩa tũtironaga tondũ nĩ ndirikanaga nginya irio ĩ ndaheagwo nĩ mwarimũ cukuru. Mwarimũ tondũ nĩ amenyete ndathiĩte ngamũhe mathĩna makwa mothe ĩ tondũ nĩ ndamwĩraga niĩ ndĩ andũ arĩa maragia niĩ ndikĩraga na ũndũ ndĩ andũ arĩa mathiaga makaria na mwarimũ tondũ nĩ ndakora mwarimũ ngamwĩra niĩ ũmenye thikũ igĩrĩ niĩ ndirĩte. Nĩguo. Kĩoguo ũmenye irio ciatigara gũkũ tondũ ũmenye rĩu ciana ciarĩa cia gũkua kana kũinũka ranji. Nĩguo. Tondũ kũrĩa kwarugagĩrwo thukuru ĩ niĩ ndathiaga ngakora mwarimũ ngamwĩra niĩ ũmenye niĩ ndirĩte ndukũ igĩrĩ na hwaĩ ndinarĩa. Rĩu ũmenye irio haha iria itigaraga thukuru ũmenye niĩ ũndare niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa wĩyaragia niĩ ndikiraga. Nĩguo. Acha niĩ ndingĩhũta andũ mena irio. Rĩu niĩ ndathiaga ngakora mwarimũ. Nĩguo. Ũrĩa warĩ class teacher witũ etagwo Mrs Maina ngakora ngamwĩra we ũmenye niĩ ngima yatigara niĩ ũndare kaba thambie indo nona kaba thambie indo cianyu. Haya rĩu niĩ irio ciatigara ngima yatigara ĩ niĩ mwarimũ agoka akanjĩta kĩrathi ĩ irũngũ ĩ ũka gakima nĩ gatigara haha na ũmenye ũgĩthambia tũindo tũu ĩ ngamĩgũtha tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩire thikũ ici igĩrĩ itarĩ ndarĩa kĩndũ ngamĩgũtha ngacoka. Nĩguo. Rĩu Ngai nĩ ateithirie ona thutha wa mathĩna macio mothe ngĩrĩkia 8. Rĩu mami rĩrĩa aumire njera agĩũka akĩnjĩra irũngũ ĩ ndĩna bata na ũthiĩ secondary. Rĩu ngĩkĩmũria atĩrĩrĩ mami ngũria atĩrĩrĩ mwaka ũyũ wothe ndathoma na thĩna ũtarĩ gũkũ na nĩ ũranjĩra atĩ njokere thiĩ secondary ngĩmwĩra tamenya ndingĩhota tondũ ona ũrarora atĩrĩrĩ gĩa kũrĩa gũtirĩ ũrathiĩ secondary ũrathiĩ nakĩ ona ũrateithio nũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũhoya ũteithio ngĩona haha nĩ haritũha. Nĩguo. Rĩu nĩguo ndaumire mũciĩ direct ngiuga reke nyambe thiĩ ngethe kũndũ ingĩandĩkwo. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo nginya mbeca cia kũgimara gũtirĩ. Ũratwarwo nũ ũkagimare. Okay. Nĩ wethe mbeca ũthiĩ ũkegimarithie. Nĩwanyita? Nĩguo. Rĩu niĩ ndaumire mũciĩ direct ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Makũyũ ndetheirwo kawĩra Makũyũ. Hĩndĩ ĩyo ndĩ kamwana kanini ngĩrĩ na mĩaka 14. Ndathire kwandĩkwo ndĩ na mĩaka 14 Makũyũ. Gwa cũcũ wetagwo cũcũ Rakeli. Nĩguo. Ndetheirwo nĩ best yakwa. Nĩguo. Chua ngĩcomoka hĩndĩ ĩyo na ndirĩ na nguo ndirĩ nginya nguo ndirĩ kĩratũ ndacomoka ũguo. Ngiuga kũrĩa ngaimĩrĩra. Njambe ĩkĩndwara Makũyũ. Okay. Gwa cũcũ Rakeli. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ 2006. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo ndathiĩ kwandĩkwo na ndĩ na mĩaka 14 mani. Ngiuga nĩ ngwĩyũmia. Nĩguo. Wa kahĩti wa kairĩtu ngĩcomoka ngĩthiĩ ngĩgwa Makũyũ. Nĩguo. Ndathi kũu gwa cũcũ Rakeli akĩnyamũkĩra wega mũno akĩnjũria irũngũ ĩ nĩ ũthiaga kanitha ngĩmwĩra ĩ nĩ thiaga kanitha ĩ sawa gĩũke rĩu ndĩrendaga mwanake tawe ĩ ũrĩa nduagĩra ng'ombe. Nĩguo. Ngĩmwĩra ng'ombe ndingĩremwo nĩ gũtuĩra. Kĩnjũria nĩũĩ gũkama ngĩmwĩra ndiũĩ gũkama tondũ ndirĩ ndakama ĩ nĩ ũkũbundithia. Nĩguo. Na tondũ nĩ ng'ombe oro ĩmwe ĩ we ingĩra wĩra. Nĩguo. Niĩ ngĩambĩrĩria wĩra. Hĩndĩ ĩyo rĩu no igua nginya mbeca cia kũgimara ndirĩ. Mami ndangĩona mbeca. Andũ aitũ gũtirĩ mũndũ ũngĩona mbeca cia kũhe atĩ thiĩ ngagimare. Ngiuga reke ndute wĩra. Ngĩruta wĩra mwaka ũcio mũgima wa 2006. Kũu gwa cũcũ Rakeli Makũyũ. Nĩguo. Ngĩcokanĩrĩria mbeca. Ngiuga rĩu haha rĩu nĩ nyambe thiĩ ngarue. Okay. Nĩwanyita i? Nĩguo. Haya ngĩthiĩ ngĩharĩrĩria December rĩu ya 2006. Ngĩthiĩ ngĩgimara mami ũrauga nĩ aracugurika atakĩrĩ na ũhoro na ndarĩ na thĩna na ũguo na ndarĩ na ũhoti. Nĩwanyita na ndarĩ na ũhoti na nginya rĩu gwa kũgimarĩra gũtirĩ no thire kũhoya kwene tondũ no igua rĩu nyũmba ĩrĩa ĩ nĩyo sister yakwa maraikara na mami rĩu nĩ thiĩ hoe kwene Nĩguo. itũra-inĩ. Haya rĩu haha mũhuko ndĩ na mbeca nĩ njĩbĩte mbeca cia kũgimara na cia kwĩhiũhĩria. Nĩwanyita? Nĩguo. Haya ngetha rĩu mũtiri ngĩthiĩ ngĩgimara ngĩhiũhĩria wiki ta igĩrĩ ũguo nĩguo December ĩyo yothe ĩ ngĩ make sure rĩu maũndũ mau nĩ mathira nĩguo ngĩcoka kũrĩa wĩra ngĩng'ang'ana kũu ngĩruta wĩra kũu mĩaka 3 nĩguo ngĩthondeka mũciĩ wega rĩu ndoima kũu ndaumire kũu 2009 mm. Ndaruta 26 27 28 na 209 ngĩikara gwa cũcũ ũmwe mĩaka 4 nĩguo ngĩamba ngĩcoka na mũciĩ ndacoka na mũciĩ ngĩikara nĩguo tũrĩ ona mami hau ngĩikara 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 ta mwaka mũgima ũguo ĩ hacoraga rĩu mabuti mana kũu mũciĩ-inĩ nĩguo ndutaga wĩra wa mũciĩ ũguo ngĩteithagia mami mawĩra ma mũciĩ rĩu ngakĩmũragia mami ĩ ndũrĩ ndũngĩhota gũcokanĩrĩria mbeca narĩ thikoci ĩ tondũ na kũrĩa ndĩrarutaga wĩra nĩ kũrahĩngĩcanire narĩ thikoci onakorwo no koci ya carpenter ĩ kakũrĩa ũtarathũkũmaga atĩ ũndũ ũngĩhota kwĩrĩhĩra mbeca ciothe iria ndathũkũmaga kũrĩa ĩ nĩwe ndatũmagĩra oh nanyita etei tondũ mũciĩ hena kamwana kanini ge thutha wakwa nĩguo nako kau rĩu nĩ ndagathomithagia okay nona rĩu mbeca iria ciothe ndathũkũmaga kũrĩa ĩ Ũkamũtũma. tondũ ndarĩhao ciringi 800 mũico wa mweri okay nona i rĩu mbeca iria cionekaga nderaga cũcũ ũcio atĩrĩrĩ atũmĩre mami nĩguo nĩgetha iteithie mami na iteithie gaka ke thutha wakwa okay nona rĩu kĩoguo ĩ rĩu rĩrĩa ndonire kũrĩa ndanogio nĩ wĩra ndacokire na mũciĩ ngĩra mami atĩrĩrĩ kagũtarĩ handũ ũngĩthiĩ wone mbeca ĩ cingĩndwara narĩ gakothi nĩguo nona gakothi onakorwo nĩ ga kĩnyũthi ĩ kana makanika akĩnjĩra ĩhĩ ĩ rĩu ngĩona rĩu haha niĩ mũciĩ ndigũikara rĩu nĩguo rĩu ndacokire rĩu ngĩetha wĩra na gũkũ Gatũra nĩguo 2010 ngĩetha rĩu ruti ya Gatũra na gũkũ Mũrang'a rĩu kũu nĩkuo ndathire ngĩandĩkwo kwa mũthuri wĩtagwo ithe wa Mwaũra o wĩra wa ng'ombe okay ndaruta wĩra kũu kwa ithe wa Mwaũra ndang'ang'ana na wĩra wa ng'ombe rĩu mĩaka 4 gũkũ kwa ithe wa Mwaũra arĩ mũthuri mwega mũno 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 mũthuri ũcio nĩguo arĩ mũthuri wa goro mũno tondũ kuma rĩrĩa ndaingĩrire kũu gwake tondũ ndarĩ mũndũ mũhinyĩrĩku mũno ndarĩ kamũndũ kanini tondũ no igua rĩu nginya mbeca icio ũrathũkũma ĩ mbeca icio ũrathũkũma ciothe ithiĩte mũciĩ okay kĩoguo ndũrĩ na time ya gũkenera yani ndũrĩ na time ya gũikara wega nona rĩu hĩndĩ ĩno ndathire kũrĩa gwa ithe wa Mwaũra ĩ nĩguo ndakũra ndarĩ kamũndũ kanini nake mũthuri ũcio akĩnyita wega Ĩ, na nĩguo. akĩnyita na ngatho kwanza ena akorwo na mũtumia mwega mũno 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 mũtumia wa goro nyina wa Mwaũra nĩguo Ngai amũrathime mũno tondũ nĩguo nĩguo kũndũ kũu ngĩthiĩ ndarĩ na kiro 50 ehe ndarĩ mũhinyĩrĩrĩku na ndatũra ndĩ kamũndũ gakuhĩ ũguo okay ndakũra rĩrĩa ndaingĩrire kũu tondũ nyina wa Mwaũra nĩ atumia arĩa moĩ kũrugĩra andũ wega na kũnyita andũ a wĩra tarĩ andũ ndakwĩra nyina wa Mwaũra rũcinĩ andokagĩria ngima riko nĩguo ndakwĩra kũndũ kũu hau nĩho ndadiscoverire atĩ mũndũ mũhĩnju nĩ anenehaga nĩguo na mũndũ mũkuhĩ nĩ araihaga tondũ angĩkorwo ndathiĩte kũu ndĩ kamũndũ gakuhĩ mũno na ndarĩ na kiro ta 50 na ndigũkũhenia ngiuga nĩ kũnina mwaka ũmwe ndarĩ na kiro ta 70 agĩkũnyitĩrĩra wega biũ kũndeithia kũnyita tarĩ mwana wake ũguo yani mũndũ ũyũ ndarenda ndarenda kuona nginya wĩna gathĩna ndarenda kuona ũrakarĩte ũngĩmwĩra mũciĩ hena kaũndũ akũria nĩ kaũndũ ga thĩna wa mbeca cigana Nĩguo. agatũma Nona? Gĩa kũrĩa ũrarĩa irio iria mararĩa nĩguo nona nĩguo o mũthenya nĩ ũranyua iria gĩkombe daily service okay ũkĩrĩkia kũrĩa ũguo iria gĩkombe rĩ hau nĩguo nawe kũndũ kũu ndigũkũhenia ndarutire wĩra na ngoro theru tondũ nao nĩ andũ mendete andũ mũthuri ũcio nĩguo ndarutire wĩra na ngoro theru nginya mũthuri ũcio nĩ angenirie mũno tondũ akaunti yakwa ya mbere ndahingũrire kũu gwake ya Unitas okay na nĩwe andarire akĩnjĩra ũthiĩ ũhingũre mũramati irũngũ ũcibage mbeca nĩguo nĩgetha ũgeteithia na ũgeka kaũndũ nĩguo rĩu akĩndwara ngĩthiĩ ngĩhingũra akaunti ngĩhingũra akaunti Gatũra na ngĩanjia kũigaga mbeca akĩnjĩra rĩu ndĩrenda nginya rĩrĩa ũkoima gũkũ ĩ nĩguo ũkahota gũthiĩ kwĩrũgamia Ĩ, ũtige nĩguo. gũtũra wandĩkĩtwo ĩ na ndaikarire kũu ihinda rĩa mĩaka 4 from 2010 to 2014 ĩ nĩguo na kũndũ kũu ndoimire na gĩkeno mũno tondũ nĩ ndirikana nginya ngiuma kũu ndatwarire kamwana ehe ngĩtiga ndagabundithia wĩra wiki ng'ima ĩ kamwana karĩa kangĩ ĩ ti brother yakwa Oh, rĩu brother ũrĩa- yakwa nĩ aregire ũrĩa ũgũka kwendekwo Ĩ, ũrĩa ũrĩa ũgũtiga ũgũka kũu ndatigire ndamũbundithia wĩra wiki ng'ima okay na ngiuma ngĩmwĩra rĩu tondũ nĩndacĩbĩte mbeca ĩ ĩ ta 50,000 ngĩmwĩra ndathi kũiga wĩra wa iratũ okay Nairobi ĩ na mũciĩ ndigũcoka nĩguo ndoima hau ĩ mhm ndathire kĩnga wĩra ngĩũka ngĩiga gũkũ Gĩthũrai okay wĩra wa iratũ mm ho ndambĩrĩirie kwendia okay ngĩendia iratũ ta mwaka mũgima mm ĩyo 2014 yothe nĩguo Wĩra ũcio wa iratũ ĩ Ĩĩ. wathire ũguo horerekeire tondũ wa rĩrĩ Ehe. ũteithio mũciĩ nĩ ndĩratũmana Ĩĩ. na kamwana gaka kanini gaitũ ĩ nĩ ndĩragateithia Nĩguo. na nĩ ndĩragathomithia tondũ nĩ gathire gagĩtuĩka mang'a Okay. gatirenda gũthiĩ thukuru Ehe. nĩwanyita Ĩĩ. rĩu nginya gwatwara approved ĩ Oh. twanyitanire na my sister tũgatwara kũrĩa ũthaya Okay. rehabilitation Ĩĩ. tũgatwara thukuru gathomage nona Nĩguo. rĩu kĩoguo rĩu wĩra ũyũ ĩ ndĩrateithia my brother naguo Okay, okay. nona Ĩĩ. nĩ mũciĩ noguo ndĩramateithia naguo Mm. rĩu gũtirĩ handũ mbeca yani ciranyita Gũtirĩ handũ mbeca Ah, ah, irahurũka. gũtirĩ handũ ndĩrauga atĩrĩrĩ Ĩĩ. wĩra ũyũ no nyonjoke naguo Nĩguo. ũndeithie Ehe. rĩu wĩra ũcio wathire ũguo kĩhara Nĩguo nĩguo. ngĩoya itua ngiuga atĩrĩrĩ rĩu haha rĩu no njethire wĩra ũngĩ Mm. kũndũ ingĩthiĩ kwandĩkwo tondũ nani wĩra ũrĩa njũĩ gũtirĩ kothi njũĩ Ĩĩ nĩguo. rĩu wĩra ũrĩa ingĩruta wa raithi mũno no wĩra wa ng'ombe Ehe. Tondũ wĩra wa ng'ombe rĩu no igua ndũranindi certificate Ĩĩ nĩguo. na wĩra wa ng'ombe ndũranindi kĩ no hinya Ĩĩ, na tondũ nĩguo. nĩ njũĩ gũkama na tondũ wĩra ũcio nĩguo ndambĩrĩirie tene ĩ Mm. wĩra ũcio noguo ingĩhota Nĩguo. rĩu mũrata wakwa ngĩmwĩra njethere wĩra Mhm. ndamwĩra njethere wĩra ĩ Nĩguo. nĩguo njetheire wĩra na gũkũ mwena wa Kangarĩ Ehe. Kangarĩ kĩgumo Ĩĩ. akĩnjethera wĩra wa gũtua macani Nĩguo. na kuu rĩu nĩkuo ndathire ngĩingĩra wĩra wa gũtuaga macani tondũ na macani nĩ njũĩ gũtua Ĩĩ. rĩu gũtua macani rĩu twatuire twatuaga na andũ aingĩ tondũ mũgũnda ũcio nĩ mũnene nĩ kĩmũgũnda gĩa thukuru Mm. nĩ kĩmũgũnda kĩnene Mhm. rĩu twatuaga macani tũrĩ andũ ta atano ũguo Ĩĩ. rĩu wĩra wa gũtua macani naguo nĩ ũngĩ mũritũ Mhm. tondũ no igua kiro ĩmwe ya macani ĩ Mm. ũrĩhagwo ciringi ikũmi ũrĩhagwo na kiro Nĩguo. na kiro iria watua nĩcio rĩrĩhwo Ĩĩ nĩguo. na ũtathiĩte cenita wendie macani Ĩĩ. ndũngĩrĩhwo nĩgetha ũheo rĩthiti Nĩguo nĩguo. na no ũthiĩ ũtware macani mau Ehe. mateo Ĩĩ. ũrarĩre Nĩguo. nona Nĩguo nĩguo. kĩoguo rĩu gũtirĩ hĩndĩ ũkwaga kwĩnjika kamwe na no nginya wĩingĩre tene tondũ ta rĩu no imagine gũtara ũguo mahuti ũguo gũtara mahuti ũguo ũiyũrie gĩkabu mathi matuĩke kiro ũrona tarĩ wĩra mũhũthũ Ti wĩra mũhũthũ. ti wĩra mũhũthũ Mm. rĩu ndigũkũhenia Saimo maica maritũha tondũ rĩu nĩ kũhacũ gũtirĩ ndũrona mbere na ndũrona thutha rĩu nĩ kũng'ang'ana na mũtũrĩre Ĩĩ nĩguo. haya rĩu nĩ ndageragia mũno mũno juu chini Ĩĩ. ngerie gũthondeka maica makwa na ngerie magĩrĩre Nĩguo. nĩgetha mathakare at least nĩgetha rĩrĩ Mm. ndige gũtũrĩra thĩna Nĩguo. rĩu nĩ ndĩrutana na niĩ kuma tene ĩ ndũrĩte ndĩ mũndũ hard work Nĩguo. ti andũ arĩa magwagĩrĩra tondũ ona ũngĩhe wĩra gwaku ũguo Mm. ndutaga na wĩrutĩri na ngoro ĩmwe Nĩguo. tondũ nĩ ngoragwo njũĩ atĩrĩrĩ no matagũciarĩrwo thĩna-inĩ ĩ Mm. kana gũkũrĩra thĩna-inĩ ĩ, gũtingĩgiria ngai agakũrathima Nĩguo. nona i Mm. rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndonire wĩra wa gũtua macani na kũrĩa Kangarĩ ĩ, Mm. kĩmũgũnda kĩnene mũno kũu ndathire ngĩandĩkwo nĩ manager wa kũu Njiri ĩ Ĩĩ. ngĩanjia wĩra wa gũtuaga macani Ĩĩ. twatua macani twatua macani ta mwaka mũgima Mm. ndakombora mũgũnda we Mhm. mũgũnda wa kũrĩma mbembe Mm. na ngonjetio harĩa mũrĩmo hau mũrĩmo wa mũgũnda ũcio Mm. tondũ nĩ nyendete mũno rĩrĩ Mhm. ũndũ ũrĩa ndeka ĩ ngeka kaũndũ at least ngakona Nĩguo. ndakombora mũgũnda wa kũrĩma na ndambia kũrĩma rĩu ndĩratua macani Mhm. na ngona ihinda rĩa kũrĩma mũgũnda ũrĩa na nĩ ngwandĩkana Mm. ndakwĩra wĩra ũcio wathiĩ wega we tondũ ngai nĩ andeithagia nĩ ndahonokagia mbeca na mũthuri ũcio rĩu wa manager ũcio wa kũu mũgũnda ũcio ĩ Mm. nĩ anjikaragia thĩ akanjĩra atĩrĩrĩ irũngũ reke ngwĩre ũngĩenda thiringi ĩkũnyite moko ũtuĩke mũndũ wa kanitha Nĩguo. nona Mm. na kanitha nĩ ndathiaga na niĩ kuma tene ĩ ndũrĩte ndĩ mũndũ wendete ũhoro wa ngai Nĩguo. na ũhoro wa gũthiĩ kanitha kuma tene waka tondũ ndereirwo kanitha-inĩ Mm. kĩoguo rĩu makinya ma kanitha rĩu nona rĩu kuma ndĩ mũnini my sister tondũ nĩwe atongoragia Sunday school ĩ ndatwarirwo kanitha tene Nĩguo. nona onakorwo mami ndegũthiĩ my sister tondũ nĩ andũ arĩa matongoragia Sunday school na nĩ andũ arĩa mendete kanitha ĩ ndatwarirwo kanitha tene Nĩguo. na kumanagia na hau ĩ ndirĩ ndakorwo ngĩenda kwaga gũthiĩ kanitha Mm. rĩu ona mĩaka ĩrĩa yakwa yothe ndũrĩte ĩ ngoretwo nyendete mũno ũhoro wa ngai Nĩguo. ũhoro wa gũthikĩrĩria nyĩmbo cia kĩgoco ũhoro wa kwenda mahunjio ngoretwo nyendete mũno ũhoro ũcio wa kiugo kĩa ngai Nĩguo. rĩu manager ũrĩa wa kũrĩa nĩanjikaragia thĩ akanjĩra atĩrĩrĩ Mm. ũthiage kanitha mũno Nĩguo. na ũkoragwo wendete mũno ũhoro wa ngai nĩgetha ngai agakũrathima Mm. ume thĩna-inĩ Nĩguo. na ngai agagũkĩria gĩkĩro gĩa gũkorwo we tiwe mwandĩkani we nĩwe ũrandĩkana Mm. Rĩu We tiwe nĩndathire- mwandĩkwo nĩ Ĩĩ, we ũrandĩkana. tiwe rĩu mwandĩkwo rĩu we nĩwe ũrandĩkana Nĩguo. ona mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũgagĩtuĩka rĩu we nĩwe ũrandĩka andũ aingĩ na ngakiuga nĩ wega rĩu hĩndĩ ĩno ndĩrĩ kũu ngĩruta wĩra wa gũtua macani ĩ Mm. nĩguo he ũcio manager nĩwe anyingĩrire kũu cukuru Okay. tondũ ndarutaga wĩra kũrĩa thukuru wa njiri Ĩĩ. Na andũ nĩ manyendete mũno tondũ ndarĩmagĩra arimũ mabuti kũu kũmarĩmĩra mboga tondũ kũu teachers quarter nĩ nene. Rĩu arimũ othe nĩ ndamanyitĩte, ndakoragwo ngĩmarĩmĩra mboga tondũ rĩu ndakorwo nyitĩte arimũ aingĩ. Rĩu ndĩrathiĩ barũa o kwa mwarimũ, kwa mwarimũ, kwa mwarimũ. Okay. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ 2015. Ehe. Nĩ rĩu nĩkuo ndĩramarutĩra wĩra. Na nĩ manyendete mũno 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 tondũ hatirĩ kwa mũndũ itathiaga kĩbarũa. Ona arimũ acio me kũu nĩ manjũĩ mũno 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 mũno, nĩ moĩ Irũngũ. Irũngũ nĩ mwanake mwega. Nĩguo. Na ha wĩra wa mũhe kũruta wĩra confidently. Nĩ arutaga. Ta rĩu mwarimũ ũmwe egwĩtwo Mr. Bugua. Arĩ deputy. Agĩthiĩ akĩra principal atĩrĩrĩ, he mwanake ũndutagĩra wĩra wakwa ĩ, na arutaga wĩra wega mũno. Nĩguo. Na no ngwĩhoe ũmũhe wĩra wa riko. Ehe. Wamũhe wĩra wa riko nĩ ekũruta wĩra wega mũno na ũigĩrĩrĩki. Nĩguo. Tondũ nĩ mwanake mwega. Na hatirĩ kũrĩa marĩgu. Hau na hau ngĩoywo. Nĩguo. Ngĩingĩra wĩra wa riko thukuru. Nĩguo. Hau rĩu nĩho ndambirie kũruta wĩra wa riko wega mũno. Hatarĩ mathĩna. Nĩguo. Na hau rĩu nĩho ndonire atĩrĩrĩ, nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na family. Ngĩona atĩrĩrĩ, gũikara ũguo ũguo na tondũ matukũ no gũthiĩ marathiĩ. Nĩguo. Ti wega gũikara ũguo ndĩ nyika, nĩ njigie kũgĩa na mũtumia. Ĩ, nĩguo, nĩguo. Ndigũkũhenia Simon, mũthenya ũmwe tũthiĩte wĩra na mũrata wakwa ĩ, wĩtagwo Bita ĩ. Ehe. Mũthenya ũmwe nĩ ahũrĩirwo thimũ. Ehe. Akĩhũrĩrwo thimũ, hĩndĩ ĩyo nĩ ahoretie thimũ. Wĩra nake nĩ ahoretie thimũ. Hwaĩ-inĩ ahingũrĩra ĩ, agĩkora he mũndũ kũgeretie kũmũhũrĩra. Kora he mũndũ kũgeretie kũmũhũrĩra ĩ, akĩona nĩ namba. Okay. Akĩthiĩ kwaria nayo ĩ, akĩigua nĩ namba ya mũhiki. Okay. Akĩnjĩra matiraiguithania. Makĩaranĩria, ngĩmwĩra ndũrehe ĩ, ndĩmũrie nũ. Nĩguo. Akĩhe namba ĩyo. Ngĩmũhũrĩra, ngĩmũria we nũ, akĩnjĩra ĩ, niĩ njĩtagwo Sally Chepgei ĩ. Gwitũ nĩ Kapsabet. Ĩ, na niĩ ngĩmwĩra njĩtagwo Irũngũ. Gwitũ nĩ Kĩrĩnyaga ĩ, no ndutagĩra wĩra Mũrang'a. Hau na hau tũkĩanjia kwarĩrĩria, kwariagia na mũirĩtu ũrĩa. Rĩu nĩ kĩendaga, ahũraga namba akĩenda kĩ? Ahũraga namba, we ahũragĩra mwarimũ wake. Oh. Mũirĩtu ũrĩa ahũragĩra mwarimũ wake. Okay. Namba ĩgĩthiĩ wrong, ĩkĩingĩra gwĩ Bita ũyũ tũrutaga wĩra nake. Oh, tondũ arĩ student mũirĩtu ũrĩa? Mũirĩtu ũrĩa arĩ okoretwo hĩndĩ arĩkia form 4 2014. Okay. Arĩkia form 4 2014 ĩ. Rĩu arahũra thimũ akĩenda gũconfirm maratathi make he mwarimũ. Akĩtia namba ĩkĩingĩra gwĩ Bita. Oh. Yaingĩra gwĩ Bita ĩ, tondũ Bita nĩ ahoretie thimũ hwaĩ-inĩ yake agĩkora namba ng'eni ĩkũmũhũrĩire. Amũhũrĩra akĩigua na matiraiguithania tondũ ũrĩa araria Gĩthweri nake ũyũ araria Gĩkũyũ. Nĩguo. Na ndoĩ kwaria Gĩthweri. Ngĩmwĩra rehe namba ĩyo ĩ, ndore nũ ũyũ. Ehe. Kũmũhũrĩra ĩ, tũkĩanjia kwaria Gĩthweri. Nĩguo. Kumanagia na hau tũkĩanjia gũchataga nake. Tũkĩaria 2015. Ngĩmwĩra rĩu rĩ. Na kũu niĩ ndingĩhota gũka nĩ kũnene. Okay. Na tondũ arĩ kũ? Arĩ Eldoret. Okay. Eldoret rĩu nĩ kũikara gwa tata we no kwa Rĩu nĩ mwambirie kwaria biũ. Nĩ twambirie kwaria, twanjia gũchat na messages. Rĩu niĩ ndĩkũmwĩra ndĩramwĩra atĩrĩ, niĩ ndi ndahikania ona ndi ndageria kũhikania ĩ. Tena wakwa ĩ. Nĩguo. Ndĩrĩ mwanake mũnini, ndi ndageria kĩhiko. Akĩnjĩra ĩ, na nĩ hĩndĩ ndĩrarĩkirie thukuru ĩ. 2014 form 4 ĩ. Na ndĩreka computer gũkũ kwa mama, gũkũ Eldoret. Kwa mawe ma Eldoret nĩ computer areka. Ngĩmwĩra nĩ sawa, no niĩ na niĩ ndirĩ ndĩreharĩria ũhoro wa kũhikania ĩ. Kenya hurũkange ũguo. Nĩguo. Rĩu kũringana na ũrĩa tũraharangia na mũirĩtu ũrĩa ĩ. Anga nĩho aragucĩrĩrio nĩ niĩ tondũ angĩagire kandi nĩ ndamũtũmagĩra, ndamũtũmagĩra o thutha wa thikũ ta igĩrĩ ũguo ngamũtũmĩra kandi ya igana. Rĩu nĩ kũgucĩrĩria aragucĩrĩrio. No na ngamwĩra atĩ niĩ ndirĩ ndĩreharĩria ĩ. We amba ũhurũkange na kũu kwa mama wanyu ĩ. Nĩguo. Ũthomange. Rĩu mũirĩtu aumire na kũu gwa tatawe tondũ na aumire na kũu kwa mamawe kũu athomagĩra computer. Agĩũka Mũrorongo. Okay. Wĩra wa maid. No we aretha njĩra ya ũrĩa tũgũkuhanĩrĩria. No na niĩ ndirĩ na burani atĩ ya ũrĩa tũgũkuhanĩrĩria tondũ niĩ ndikĩrĩ ndĩreharĩria atĩ ũrĩa ngũhikania. Okay. No nake rĩu aretha mũndũ ũyũ ndũranjaragia nake mwega ũũ thimũ-inĩ. Mũhoreri ũũ ĩ. No arĩkorwo no tũcemanie nake. Nĩguo. Nona? Na niĩ ngamwĩraga ĩhĩ, we hurũka ngoro kũu. Rĩu agĩũka wĩra wa maid Mũrorongo. Gwa cousin yake. Okay. Akĩanjia kũruta wĩra kũu. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ 2016 akĩanjia kũruta wĩra kũu mweri kĩndũ wetatũ. Nĩguo. No tũraria nake, no tũraria nake. Ngamwĩra niĩ na kũu ndingĩũka tondũ ona mathabu Mũrorongo rĩu. Mũrorongo. Ngamwĩra niĩ na kũu ndingĩũka. Tondũ nona niĩ ndirĩ andũ aya makota maya andũ anja. Ndirĩ na story icio, no kwari tũraria just for fun. O ũrata. Nona? Na niĩ akĩnjĩra atĩrĩ, gũkũ nĩndĩraherithio mũno. Okay. Nginya mũthuri wĩ gũkũ ũyũ nyandĩkĩte nĩ arenda gũkoma nani kĩa hinya. Ngĩmwĩra hĩ, karĩ gani? Akĩnjĩra we, nĩ ona ũtukũ ũyũ nĩ arokĩte ĩ, na arenda kũnyita kĩa hinya ndĩroiga mbu. Ngĩra mũrata wakwa atĩrĩrĩ, twarutaga wĩra nake kũu Mũcangi, no nyende ũndware Mũrorongo, tũthiĩ tũkone mũndũ ũyũ tũtũratwaragi nake na thimũ mwaka mũgima na nuthu, tũratwaragi nake na thimũ na tũtirĩ tuonana nake. Na hĩndĩ ĩyo Nyone nĩ mũndũ wa mũthemba kamũtarĩ ũrĩkũ. na ka WhatsApp atĩ Aca, mũngĩtũmana tarĩ tũbica. batoni ũrĩa Oh. akĩrĩ gathimũ ka batoni, nani gathimũ nĩ ka batoni Eh. ũrĩa ona ti mũcanũku tondũ nĩ hĩndĩ aima thukuru na nĩ andĩkĩrĩ mũcanũku atĩ ũhoro wa WhatsApp na andũ ona ndacimenya thutha ũyũ. Ha, ngĩmwĩra mũndũ tũtũratwaragi nake na thimũ ĩ, Na ndirĩ na ndirĩ ndamuona. ndamuona mwaka ũmwe na nuthu ĩ, Eh. no nyende gũthiĩ kũmuona. Nĩguo. Ngĩra mwanake wĩharĩrie ũka tũthiĩ Mũrorongo. Nĩguo. Ndarĩ na ngiri icio ithatũ mũhuko, Eh. nĩcio tũgũcomoka nacio, nĩ niĩ ndikĩrĩ na rũgano rũingĩ. Eh, nĩguo. Nĩ tũthiĩ tũkone mũhiki rĩu. Eh. Tũthiĩ nginya Mũroro. Mũcangi ũka, Mũcangi no wa Embu, nĩ mũrata wakwa na rĩu arutaga wĩra oro kũu Njiri. Nĩ tũthiĩ nginya Mũrorongo ĩyo chua Mũrorongo, ona ndikũĩ ndakũmenyere rita rĩa mbere mũthenya ũcio. Twathingira Mũcangi, ũmenye rĩu tondũ rĩ njiguaga mũndũ no athiĩ akore gacũcũ ĩ, ũmenye tũtigakorwo nĩ gacũcũ ĩ, niĩ nĩ niĩ ngwĩhitha nawe ũthiĩ ũmuone. Eh, nĩguo. We wamuona ĩ, na niĩ ndirĩ na burani atĩ handũ tũrainũka nake. Eh. Ĩhĩ, niĩ nĩ thiĩ ndĩmuone tũgeithanie acoke. Ĩĩ. No we nĩ eharĩirie ũrĩ ndĩ na nguo nginya mbagi na nĩ acomokete kũrĩa na akahinga. Atĩ kĩ? Rĩu aroka rĩu oi mũndũ ũyũ maroka gũcemani nake, nĩ gũcemani nake arũngĩte nake marahiũhiũ. Okay. Na niĩ ndĩrathiĩ ndĩmuone Ũcoke. njoke tũthiĩ ona mbere na kwari nake tondũ na ndikĩharĩirie ona ndirĩ maũndũ ta macio. Nĩguo. We gũthiĩ ngĩra Mũcangi atĩrĩrĩ, niĩ reke ndĩhithe haha cĩndi-inĩ ya bodaboda ĩ, we ũthiĩ ũmũrore. Nĩguo. Mũcangi ngĩmwĩra ke thimũ yakwa thiĩ mũro. Ũmũrore. Athiĩ amũrora ĩ, akĩona nĩ mũirĩtu mũraihu ĩ, nena kabagi nena nguo bagi njirũ na nguo. Eh. Hĩ, niĩ rĩu nĩ ndĩramuona nĩ manjia kwaria na Mũcangi harĩa ndamona. Eh. Ngĩrigwo rĩu ũyũ karĩ ndeto cia mũthemba ũrĩkũ. Ũkĩona tiga cũcũ. Ngĩona tiga cũcũ, nĩ mũirĩtu mũnini. Eh. Nĩ mũirĩtu mũnini o ũguo twaragia nake. Nĩguo. Nĩ ndeciragia nĩ gacũcũ tondũ thauti ĩrĩa aragia nayo ĩ, ndeciragia ti mũndũ mũnini na ndũngĩhota kũnũtĩra mũndũ thimũ-inĩ. Eh. We reke ngwĩre ĩ, ngĩona nĩ mũirĩtu mũnini, ngĩra Mũcangi atĩrĩrĩ, na tondũ niĩ nginya mũhuko wakwa ndirĩ na mbeca ĩ, na ndirĩ na mbeca njokanĩrĩirie ĩ, Ũgĩkuĩte mũndũ ngiri ũyũ ithatũ. ndweke no 3,000 nyuma nacio, na ngiri icio ithatũ ona ndarĩhĩtwo oro kũu wĩra wa mabuti. Okay. Na ndiharĩirie atĩ kũndũ ndĩreka atĩ. Reke ngwĩre mũhiki agĩtwĩra atĩrĩrĩ, niĩ gũkũ mũtirandiga Nĩguo. tondũ rĩu menye niĩ nginya hwaĩ ndĩrarĩ nyitokia hinya Okay. cousin yakwa. Ehe. Rĩu gũkũ niĩ mũtirandiga. Nĩguo. Na niĩ ngĩmwĩra tũragĩthiĩ nawe kũnina nginya ndirĩ na kũrĩa njikaraga niĩ na kanyũmba nĩ gagũkombora nĩ kanina nĩ mabuti-inĩ magia. Ehe. Agĩnjĩra niĩ ndũrandiga gũkũ na nĩ tũthiĩ nawe. Nĩguo. Gĩkĩmwĩra amba ngari nĩ tũthiĩ Mũcangi, karĩa ngari nĩ tũthiĩ. Ehe. Rũrũ nginya Ũthĩka. Nĩguo. Na nginya Thĩka tũkĩingĩra kamũkawa hau, mbeca ciakwa no iranyiha tondũ noigua nginya tigiti-inĩ nĩ ngũrĩhĩire Mũcangi. Eh, nĩguo. Taima na mbeca ngũmwĩrĩte rĩu tũthiĩ ngone mũndũ ũyũ tũtũratwaragi nake na thimũ. Nĩguo. Tũgĩkinya Thĩka, tũkĩoya ngari ku o Kangarĩ, twakinya Kangarĩ, mũndũ wakwa agĩkinya nyũmba. Nĩguo. Mũcangi kĩkĩmwĩra rĩu haha ĩ, Eh. tondũ rĩu mũndũ nĩ erehe rĩu haha rĩu ũmenye nĩ ũrĩa kuona bĩa Eh. acoke kwao. Okay. Tondũ rĩu niĩ ndiharĩirie kũhikania Nĩguo. na ti mũndũ ndĩrendaga wa kũhikia. Ehe. Na mũndũ nĩ kwĩreherehe rĩu gũkũ rĩu tondũ rĩu tũtũrĩte twarĩti nake na thimũ. Nĩguo. Na rĩu nĩoka rĩu, rĩu haha rĩu nĩ twethe rĩu bĩa wiki ĩmwe Ehe. acoke kwao. Nĩguo. Mũcangi akĩnjĩra atirĩ thĩna, we ikara nake. Nĩguo. Rĩu mũirĩtu ĩ nĩoka nĩaiga mbagi hau na nĩaikara thĩ. Eh. Akĩnjĩra we nĩwe wĩtagwo Irũngũ ĩ, ngĩmwĩra nĩ niĩ njĩtagwo Irũngũ na nĩwe tũtũrĩte twarĩti nawe na thimũ. Eh. Na gũkũ kanyũmba gaka nĩko njikaraga Nĩguo. na thiaga kũruta wĩra kũrĩa, Eh. wĩra wa mabuti. Ehe. Ngĩti ĩrĩa ũrona harĩa tondũ nĩ hakuhĩ na ngĩti. Okay. Kũrĩa ndĩrathiĩ kũruta wĩra ti hanene, handũ ũgũthiĩ ndagĩka 5 ũingĩre. Rĩu nĩwamenya rĩu mũirĩtu nĩaingĩra nyũmba na rĩu nĩathondeka rĩu nĩahika na rĩu ndirĩ ndĩramenya nĩahikanirie. Eh. Nĩ ngũkĩmũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ĩ, no ngĩmwĩra atĩ we wĩbange ĩ, Eh. nĩ ũgũcoka kwanyu Okay. tondũ niĩ ndikĩrĩ ndĩrakinya wa kũhikania na mĩaka bado ndirĩ ndĩrakinya na ndirĩ ndĩreharĩria. Ngĩnjĩra hatikĩrĩ thĩna. Rĩu nĩ twambia gũikarania nake. Ehe. Ngĩona rĩu tondũ ndangĩhota gũikara nyũmba ya indo ĩ, Eh. kĩ ndĩmũhang'ĩre wĩra. Nĩguo. Na kwao nĩ kũrĩ macani, nĩoĩ gũtua macani, no to wega ũkĩambĩrĩria gũtua macani. Nĩguo. Ngĩthiĩ ngĩaria na manager wa kũrĩa Njiri, Eh. etagwo Mr. Muge, mũthuri wa bata mũno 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 mũno. Ehe. Mũthuri wethagĩra andũ mawĩra, mũthuri wa goro. Eh. Ngĩmwĩra tethera madamu ũyũ ũrokire gwakwa mũkarenjini ĩ, Ehe. ũmwethere wĩra Nĩguo. handũ arĩrutaga kawĩra. Agĩthiĩ akĩmwethera wĩra wa handũ wa Glovet. Akĩanjia kũrutaga wĩra hau. Nĩguo. Ndakwĩra Saimo hau ambĩrĩirie kũruta wĩra handũ endagia irio cia ng'ombe na kĩ na macumbĩ. Na nĩ rĩu noigua rĩu ndĩraruta wĩra kũrĩa riko. Rĩu ngĩruta wĩra kũrĩa nake araruta harĩa ĩ. Thutha wa mĩeri tena ĩ arutaga wĩra ũcio ĩ. Nĩho anjĩrire nĩ acokanĩrĩirie mbeca. Na mũraikara hamwe. Tũraikara hamwe. Ũguo nĩ mũhikanirie rĩu inyuĩ. Ĩĩ rĩu twahikania ũndũ atĩ niĩ nĩteharĩirie. Niĩ ndiũĩ nĩ kũhikania ndĩrahikania. No we nĩoĩ gũkũ ndekuma na nĩatuire itua gũkũ ndaraima. Nĩwanyita? Na ndĩramwĩra ethe tigiti acoke kwao. Nĩguo. Nake rĩu nĩathondeka atĩrĩrĩ, rĩu gũkũ rĩu nĩakinya mũciĩ. Tondũ rĩu ũrĩa akorire njikarĩte ĩ, akorire akĩũmenya tondũ gũkũ rĩu gũtirĩ na mũtumia, na ndindaigua mũndũ kũnjũria gũkũ, nĩkuo gũikara. Nĩguo. Rĩu thutha wa mĩeri ta ĩtatũ ĩna akĩrutaga wĩra ũrĩa ĩ, tondũ rĩu no igua rĩu we irio ndagũraga. Na ũmenye harĩa athire akĩrwo arĩandĩkagwo mũcara wa 5,000. Nona? Thutha wa mĩeri ta ĩna ĩ, akĩnjĩra nĩnjokanĩrĩirie mbeca. Nĩguo. Atĩ ndathire ngĩhingũra bengi ya Family Bank na ngĩanjia gũcĩbaga mbeca. Nĩguo. Na rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ, tũige wĩra. Akĩnjũria nĩ wĩra ũrĩkũ tũngĩiga. Ngĩmwĩra no nga wĩra wa nduka. No tũige wĩra wa nduka ũikarage hau, na niĩ thiage kũrĩmia mabuti. Nĩguo. Tũkĩgĩra indo na akĩiga wĩra ũcio. Na harĩa wĩra ũcio rĩu aigĩire ĩ, wĩra ũkĩanjia gũka wega. Wĩra ndwathire ũru tondũ nĩendagia hau, tondũ rĩu we araruta wĩra nginya thinacara, agathiĩ kũrugaga, na ndaima kũrĩa wĩra thinacara thaa ĩmwe ngoka ngaingĩra ngathiĩ na mbere. Nĩguo. Ndigũkũhenia harĩa rĩu maũndũ rĩu mokire kũrehe thigithigi ĩ. Nĩ mũthenya ũmwe onaga TV. Tondũ nĩtwathiĩ twarathimwo na TV. Ndakorire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, he mũhunjia ndĩronire haha TV-inĩ. Mũhunjia ũyũ arahunjia wega mũno. Ndona mũhunjia ta ũyũ. Na no igua rĩu marereirwo Gathoreki. Kwao nĩ a ndini ya Gathoreki. Kuma guka wao cũcũ wa mamu wao na nĩndĩreirwo tũreirwo ndini ya Gathoreki. Although niĩ ndaumire ndini ya Gathoreki, ngĩingĩra kanitha wa Deliverance. Kanitha cia kĩroho. Kũrĩa gwitũ ndathoma kanitha wa Pefa, no kũu ndathire gũthoma kanitha wa Deliverance. Akĩnjĩra he mũhunjia ndĩronire haha TV-inĩ. Nĩguo. Mũhunjia ũyũ arahunjia wega ĩ. Ko mũthikĩrĩrie. Mwĩra reke nyone. Akĩhingũrĩra TV ngĩkora nĩ arahunjia. Okaga thaa 10. Nginya thaa 11, ithaa rĩmwe. Hĩndĩ ĩyo ndahingũrĩte station yake, arĩ TV-inĩ ya ĩmwe. Ya gĩthirikari nene we, TV ĩmwe nene. Hĩndĩ ĩyo rĩu okaga gĩthaa kĩmwe. Ithaa rĩmwe rĩa kuma thaa 11. Thaa 10 nginya thaa 11 akauga. Kaira rĩu okĩte kũhingũra yake. Twanjia kũmũrũmĩrĩra. Na ndona kiugo gĩkĩ arahunjia ĩ. Nĩ kiugo kĩega. Nĩguo. Na ndakwĩra hĩndĩ ĩrĩa ambirie gũtangatha mĩcemanio ĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩrakũhe rĩu ũhoro wa mwaka wa 2017. 2017 nĩguo crusade yake ya mbere ĩ. Arehire Thĩka. Nĩguo. Mũtumia akĩnjĩra kũu nĩtũgũthiĩ. Nginya Thĩka. Akiuka nginya Thĩka, tũgĩthiĩ nake nginya Thĩka. Nĩguo. Arĩ na kanitha arĩ naguo, na arĩ na acirika aingĩ mũno. Nĩguo, nĩguo. Na nĩwe wokire. Nĩguo, nĩguo. Na ndakwĩra mahunjio rĩu marĩa marĩ kũu ĩ. Hau rĩu nĩho rĩu mũtumia wakwa rĩu twacenjeirie, tondũ rĩu no aigua rĩu twĩna kana kamwe. Nĩguo. Na kana gaka kamwe, he kana ka mbere agĩte 2017, mweri wa ĩtatũ. Na kana gaka agĩire, no aigua rĩu no arathiĩ na mbere na wĩra wa nduka. Kana gaka agĩire ĩ, mweri wa ĩtatũ ĩ. Aumire wĩra-inĩ, ũtukũ kĩndũ ta thaa 2 ũguo ĩ. Agĩthiĩ kahinda gwĩteithia. Gũcoka nyũmba ĩ, akĩnjĩra nĩ wamenya ndĩrĩa ndĩrarĩ nayo nĩ yaima. Ngĩmũria akiuma nĩkĩ. Akĩnjĩra niĩ ndathiĩ gwĩteithia ĩ, ndaigua thakame yaima. Ngĩmũria na tondũ gũtirĩ handũ ũgwĩte na ndũthiĩte thibitarĩ yaima atĩa. Akĩnjĩra nĩ kwĩruta yeruta. Ngĩmwĩra nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ, akĩnjĩra ĩhĩ ndigũthiĩ thibitarĩ niĩ ndĩ sawa. Hĩ ngĩkĩmwĩra na rĩu ĩ, ũraigua atĩa? Ngĩnjĩra ĩhĩ nda yakwa ĩ sawa. Gwakinya ũtukũ akĩanjia kũrĩo nĩ nda. Ngĩta neighbor wa hau haitũ, wetagwo ithe wa Maina. Ngĩmwĩra tuwe na nduthi ĩ, tũtware thibitarĩ. Ngĩtwara thaa ici thibitarĩ ya thirikari ndĩgĩthondeka no. Nĩguo. No tũthire private na nĩ handũ haraihu. Tũgĩthiĩ private o Gĩthumo. Twathiĩ ndagĩtarĩ twamũkora ĩ, atwĩrire nda ĩno yaima nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũyũ ena infection mwĩrĩ-inĩ wake. Ngĩmũria rĩu nĩ infection ĩrĩkũ na gũtirĩ ndawa ahũthagĩra na ndarathiĩte thibitarĩ. Akĩnjĩra nĩ infection enayo thĩinĩ wake nĩkĩo nda ĩno yoima. Okay. Akĩheo ndawa na tũkĩinũka. Haya, after 3 months nĩho handa. Ohanda ĩngĩ rĩu. Nda ĩyo yanjia kũmũthumbũra. Twanjia gũthiĩ thibitarĩ, tũgathiĩ twanjĩrĩirie Kangarĩ. Twathiĩ Kangarĩ tũgĩtũma ya Maragwa. Nĩguo. Twathiĩ ya Maragwa tũgĩtũma ya Thĩka. Kuma kũgĩa nda ĩyo ĩ, twathiũrũrũkĩte thibitarĩ nyingĩ mũno agĩthondekagwo arerwo nĩ thakame yake ĩna thĩna. Anga nĩ ũ negative, anga ndĩraiguithani na mwana. Rĩu mwana ũcio ĩ, na nĩ waigua rĩu haha ona tũrathiĩ thibitarĩ ũguo ĩ, nĩ tũrũmagĩrĩra mũhunjia crusade ciake tũtitĩraga na kanitha tũtitĩraga na kanitha tũroima o Kangarĩ. Kangarĩ nĩ handũ hanene tondũ kuma Kangarĩ gũthiĩ Thĩka nĩ ciringi 100. Tũroima Kangarĩ tũgathiĩ Thĩka kanitha. Oh, rĩu nĩ mũramũrũmĩrĩra mũhunjia. Nĩ tũramũrũmĩrĩra na TV ĩ, kuma rũcinĩ thinacara ya ndamĩhingũrĩra ũguo ĩ, ndĩramĩhoria ũtukũ thaa 6 na station ĩyo ndĩthamagio hau. Okay, station ĩrĩkũ? Rĩu nĩ mũhunjia mũhunjia nĩ athire akĩhingũra TV yake tondũ akoragwo athiaga TV-inĩ cia andũ angĩ. Okay, rĩu nĩ ahingũrire yake. Rĩu nĩ athire akĩhingũra yake. TV rĩu kuma thinacara nginya ũtukũ. TV ĩyo gũtirĩ hĩndĩ mũhunjia ũcio uma hau TV-inĩ. Na ndiendaga gũcenjia. Na rĩu mũtumia wakwa ĩ, nĩ maranagĩria nake na thimũ. Oh, nĩ maranagĩria na mũhunjia ũyũ? Na niĩ ndirĩ ndamũhũrĩra thimũ mũthenya ona ũmwe mũhunjia ũcio. Ona hĩndĩ ĩno mwana rauma mũtumia no mararia nĩ mararia na thimũ, no ndarĩ anjĩra. Okay. Na niĩ nĩ namba ndakoraga thimũ-inĩ yake ya mũhunjia ũcio. Nwanyita i? Rĩu hĩndĩ ĩno mararia na thimũ ĩ, niĩ ndiranũti, no we nĩndĩroka thimũ-inĩ yake ngakora namba ya mũhunjia ũyũ. Okay. Ngamũria atĩrĩrĩ, kaĩ mwaragia na mũhunjia Mackenzie na tondũ tũtũrĩte tũthiĩte nginya kanitha gwake. Haya, tondũ nĩ Mackenzie. Ĩ, nĩ akĩrĩ Mackenzie maragia nake. Na mambĩrĩirie kwaria nake o 2017. Na hĩndĩ ĩno na nda ĩno ĩroima ya mbere ĩ, nĩgetha agĩe gakerĩ ĩ, no mararanĩria na thimũ. Okay. No niĩ ndiramenya. Ndacokire gũka kũnũti marĩtie nake na thimũ ta mwaka mũgima. No anyita? Haya. Haha twathire kanitha-inĩ ũcio ĩ, nĩho maũndũ magĩrĩire rĩu nĩho rĩu biacara yambĩrĩirie gũpiki. Atĩa ndiranyita ta ndarĩria Tondũ wa rĩrĩ, tũkĩambĩrĩria ĩ, twambĩrĩirie na tũbeca tũnini Biacara. 20. No anyita? Haya, mwaka wa mbere ũgĩthira, biacara ndĩrĩ ĩrapiki. No anyita? Rĩu haha mambĩrĩirie kwaranĩria nake ĩ, 2017 ĩ, nĩho biacara yapikĩire tondũ yarĩ na fruit ya kuma 20,000 nginya 30. Biacara yanyu ĩrĩa rĩu mwarutaga? Ĩ, ĩrĩa rĩu twarutaga ĩ. Hau haha rĩu mwana akuĩra ĩ, mwana aumĩra wa mbere ĩ. Wa mbere haha ihu rĩaumĩra ĩ. Nĩho rĩu wĩra waneneha. Ala. Mbeca cianjia gũbro. Na no igua hĩndĩ ĩyo nĩ tũthiĩte rĩu Thĩka. Hĩndĩ ĩrĩa rĩu twarĩ na kanitha, arĩ na kanitha Thĩka, hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ tũthiĩte Thĩka. Na we nĩ mararia. Ĩ, we nĩ mararia na thimũ. Ona tũtiũkĩte seminar Ruiru tondũ nĩ tũkĩte seminar Ruiru, arĩ na kanitha na haha Wataaramu. Kũndũ gwĩtagwo Wataaramu White House. Mũico biũ anĩrĩire kanitha wake na kanitha mũnene mũno hau wa mabati. O harĩa ngari icibindũkagĩra mwena ũyũ. Kanitha mũnene mũno. Nĩ tũkĩte kũu crusade thikũ 3. Nwanyita? Haya. Wĩra reke ũ expand. Tondũ rĩu nĩwona rĩu ndarĩ Uga haha rĩ. Haha haha mwana umĩra rĩ. Mwana wa mbere rĩ. Nĩho mwambia kuona flow ya mbia. Hau rĩu nĩho rĩu fruit ya mbeca yaingĩrĩra. Na hĩndĩ ĩyo mũtumia nĩ mararia nake. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ mararia nake tondũ mambĩtie kwaria nake o twahingũrwo, no niĩ ndiamenyaga rĩu ndacokire rĩu kũmũria rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ, huyu ni mtumishi ya Mungu na anakuanga mzuri sana. Na wewe ugate ona mwana ũmwe mũtumia ndamakire. Ndamakire, anjĩrire athiĩ gwĩteithia mwana oima. Okay. O rĩmwe. Tũthiĩ na mbere. Rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ magĩrĩra hau rĩu mbeca cianjie kuoneka. Nwanyita? Gatuka kararĩ kanini ĩ, nduka ĩkĩneneha tũkĩhingũra branch ĩngĩ. Atĩkĩ? Agĩkorwo rĩu ena yake, na niĩ ndĩ na yakwa. Rĩu nĩ ciatuĩka igĩrĩ nduka. We? Nwanyita? Rĩu nĩ mũrathũkũma biũ. Rĩu nĩ tũrathũkũma, nĩ tũrarara na kuma 30,000. What? Mũthenya ũmwe. Tondũ rĩu harĩa rĩu na wĩra rĩu customer cirara raini ũguo. Cirara raini kwara raini. Nwanyita i? Ndigũkũhenia mwana wa kerĩ haha oka kũgĩrwo 2017 ĩ. Mwana ũcio nĩ atũthĩnia. Nĩ twathiũrũrũka thibitarĩ. Hĩndĩ rĩu mũrathiũrũrũka thibitarĩ already nĩ mũra communicate nake. Nĩo maranagĩria niĩ gũtirĩ mũthenya ona ũmwe tũrĩ twahũranĩra thimũ nake. Nowe nĩ amwĩraga maũndũ mothe tũragerera no ndaranjĩra. Nginya mwana ona akĩrwara ĩ nĩ mararanĩria no niĩ ndaranjĩra nĩ mararanĩria. Rĩu haha he mũritũ haha arathiũrũrũka. Ĩĩ thibitarĩ ciothe nĩ maranagĩria akamwĩra atĩ amũhoere. No niĩ ndarĩ anjĩra ũndũ ona ũmwe. Nwanyita rĩu mabundithio marĩa tũrathiĩ gũbundithio kũrĩa ĩ rĩu nĩgetha rĩu tũtuĩke deep biũ ĩ atwĩrire 2018 2018 tũrũmagĩrĩra rĩrĩ VCD nĩ gũtũmĩrwo VCD tondũ etagia CD cia mbere atũmanire kuma Mombatha. Atũmire mbeca ĩ CD cia mbere ciaumire kuma Mombatha tondũ rĩu we nĩ wa Marindi agĩtũmana mbeca CD cigĩũka. Cia mafundisho CD cigĩũka ithatũ. Mũri ici ciumire nakũ akĩnja ici tũmanio na ngari kuma Mombatha. Rĩu nĩ kũgũra agũra ĩni 300 o ĩmwe 100 rĩu nĩgetha tũhote rĩu kũrũmĩrĩra wega. 2018 nĩho oka oiga atĩrĩrĩ ndawa ĩ nĩ cia ngoma. Ndawa nĩ cia ngoma tũtiĩgiĩ rĩu gũkorwo tũkĩnyua ndawa tũigie kũhoya tũgetĩkia. Rĩu hau na hau ĩ nĩho twerwo atĩrĩrĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthiĩ thibitarĩ. Haya. Na ngĩnjĩra hĩ hau nĩ ta hega tugaga gũthiaga thibitarĩ. Kĩoguo tũkwiti gũthiaga thibitarĩ. Ona ũguo ihu rĩu rĩa mũtanga tũtigaga gũthiĩ thibitarĩ tondũ no nginya rĩu tũmwĩtĩkie. Na niĩ ndiũĩ nĩ ta atĩa ĩ ũrĩa wothe anjĩra ndetĩkagia oro ũguo. Ũrĩa mũtumia akwĩra. Ĩni guothe anjĩra ĩ na tarĩu o hĩndĩ o wiki nĩ tũmanaga CD ta ithatũ cigoka ĩ. O CD ta ithatũ cigoka tarĩu nona nyũmba. Na rĩu nĩ ũramũtũmĩra. Ciratũmanwo kuma Mombatha na mbathi. Mara communicate nao. Ĩ na mũhunjia ũrĩa mara communicate na mũhunjia Makeci. Agatũmanĩrwo CD tondũ augaga kũrĩa guothe ũrĩa onakorwo wĩ mũrĩmo CD nĩ igũgũkinyĩra. Nwanyita ndakwĩra mwana nĩ aciarwo 2018. Ĩ ihu rĩrĩ rĩratũgia rĩratũthiũrũrũkĩtie kũndũ guothe ĩ nĩ aciarwo. Aciarwo kĩonje magũrũ ĩ matirarũgamia. Nwanyita tondũ nĩ akuitire gũthiĩ thibitarĩ tondũ rĩu haha nĩho arutĩire ndũmĩrĩri ya kuga atĩrĩrĩ ndawa nĩ cia caitani na ndũigĩ gũkorwo ũkĩnyua ndawa. Kĩoguo rĩu nĩ akuiti gũthiĩ thibitarĩ na nĩ arerĩtwo thakame yake ĩna thĩna ya mũtumia thakame yake ĩna thĩna anga nĩ ĩrarũa na ya mwana. Rĩu nĩ akuiti gũthiĩ thibitarĩ. Ĩni na ndamwĩra nĩ sawa ũrĩa wothe aranjĩra niĩ ndĩrauga nĩ sawa gũtirĩ handũ ndĩramũkararia. Ũrĩa wothe anjĩra tũtigũthiĩ thibitarĩ na ngamwĩra noguo tũtigũgĩthiĩ o ũguo mũhunjia aroiga no noguo. Haya thibitarĩ ndegũthiĩ mwana nĩ aciarwo na aciarwo kĩonje twandĩkĩrwo clinic ya gũkaga therapy o wiki Thĩka o wiki. Na rĩu aciarirwo kũna nĩ mũrakĩrĩrwo gũthiĩ thibitarĩ ti wega. Aciarirwo thibitarĩ tondũ nĩonire atĩrĩrĩ mũciĩ nĩ egũkuĩra. Rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũtukũ nĩendete gũkua tondũ ruo nĩ rwamũkĩrire mũno. Rĩu andũ itũra nĩo mokire makĩnjĩra atĩrĩrĩ ũyũ mũtumia waku nĩ egũkuĩra gũkũ na handũ hakuĩra gũkũ ĩ tondũ nginya ndarenda gũthiĩ thibitarĩ gũciĩ ndarenda atwarirwo kĩa hinya. Ĩĩ akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ atwarwo thibitarĩ kĩa hinya tondũ gũtirĩ hĩndĩ angĩgĩkuĩra nyũmba na nĩ akinya ruo rwa kũheo mwana. Ona nĩ mũthuri wĩho wa nduthi wokire akĩmũkua kĩa hinya. Nwanyita niĩ na ndirĩ ũndũ ndĩrarega o ũrĩa anjĩra nĩguo. Rĩu nĩoka nĩ atwarwo Thĩka nĩ aheo mwana. Mwana ona ti mũkinyu. Haya nĩ erwo atĩ mwana ena thĩna nĩ atwarwo kĩrĩa nursery. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ etĩkĩra atwarwo. Nĩ etĩkĩra rĩu nĩ by force tondũ rĩu haha rĩu gũtirĩ kũrega tondũ rĩu namenya andũ othe nĩ mamenyete atĩrĩrĩ irũngũ ĩ makontrolagwo nĩ Mackenzie. Tondũ andũ othe maroka hau makanjũria atĩrĩ kaĩ TV ĩno yaku ĩtoimaga kwa mũndũ ũyũ. Na ni ngamera atĩrĩrĩ hotaranyona kũu thĩinĩ ona ndĩrarĩ kũrĩa Rũirũ tũrathiĩte nginya kĩrĩa tondũ rĩu nĩ manyonaga hau thĩinĩ twĩ Rũirũ nĩ ndaheirwo chance ya kwaria. Twĩ Rũirũ uge atĩa njuge ũrĩa mũtumia agucĩrĩirie kanitha-inĩ ũcio nginya marakĩnyona hau TV-inĩ ngĩaria harĩ na mũkwa weĩtaga kiuna nja. Ngĩũka ngĩrũgama hau ngĩmera hĩ ni mũtumia wakwa ĩ anyonirie we mũhunjia ngĩona wĩ mwega ĩ ngamera atĩrĩrĩ kaĩ mũtaranyona ndĩ gũkũ thĩinĩ ona mũndũ ũyũ nĩ ta brother yakwa ndona we nĩ tũhanaine. Makanjĩra na nĩma ona nĩ tũrakuona TV-inĩ ũkĩruta wĩra gwake. Hĩ rĩu andũ othe nĩ mamenyete makanjĩra atĩ irũngũ wĩtĩkio ũrũmagĩrĩra no ngamera ĩ niĩ akĩrĩ wa ma ndawa ikĩrĩ cia ngoma. Nwanyita haya rĩu mũtumia ĩ haha oka gũthiĩ Thĩka rĩu mwana nĩ onja ĩ agĩthondekwo wiki igĩrĩ akĩhona mwana. Ĩ nĩ ahona. Twacoka na mũciĩ Matitigĩte kwaranĩria. Okay. No mararanĩria. Na ndaranjĩra. Nĩguo. Haya, mwana reke anine mĩeri 3. Mwana ndarĩ atwarwo njanjo ona ĩmwe. Atĩ? Tũkĩ cia ngoma kuma rĩrĩa twaumire kũrĩa thibitarĩ gũtirĩ handũ hangĩ akire gũtwarwo thibitarĩ. Ona ha. Mwana gũkinya mĩeri 5 ĩ. Ndakwĩra mwana ũcio anyitwo nĩ kĩhoma tondũ rĩu twĩrĩtwo gũtirĩ gũthiĩ thibitarĩ. Nwanyita? Mwana arwara ĩgiĩ kũhoerwo. Na niĩ ngetĩkia ũrĩa mũtumia aranjĩra guothe. Noguo nĩguo niĩ ũretĩkia. njũĩ. Nĩguo. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩcenjia. Tondũ araharĩria akanjĩra atĩrĩrĩ, we rĩ naĩ gwakorwo kwĩna kĩũngano. Wĩharĩri cabucabu ũthi kĩa wiki ng'ima. Okay. Haha nĩ njũkire ndandĩka na wĩra-inĩ. Nĩ nyandĩkire mũndũ. Haya, nĩ hagĩire nginya wĩra wa mũkawa. Kumanagia na hau nĩ hagĩa wĩra wa M-Pesa. Nwanyita? Rĩu Nĩ niĩ mũthire ndandĩkana. biũ. Rĩu fruit nĩ nenehire. Haya, indo wiki ĩ ciraito stoko ta ya kuma 200,000. O wiki 200,000 stoko. Ha. Rĩu tũtigĩtuĩkire itang'a. Nĩguo. No mũtumia nĩ maranagĩria. No gũtirĩ hĩndĩ mũtumia arekaga amenyane ta marerana. Okay. Tondũ nĩwona rĩu kuma 2017 rĩrĩa atũmĩirwo VCD icio ithatũ ĩ. Kumanagia na hau gũtirĩ handũ ona hamwe magire gũkorwo matekwaranĩria. Rĩu nĩ gũkorwo No niĩ ndaranjĩra. We ndarakwĩra. Mararanĩria. No niĩ ona njĩra nĩ ũgathiĩ kĩũngano Rũirũ. Nĩ kũharĩria ihenya ihenya na niĩ ngathiĩ. Okay. Anjĩra kwĩna kĩũngano Mombatha. Nĩ kwĩharĩria ihenya ihenya ngathiĩ. Nĩguo. Nwanyita? Rĩu ta kĩmake atĩrĩrĩ. Gwakĩire Sunday ĩmwe ĩ. Nĩ ndirikanaga tondũ kwarĩ mweri wa 8 ĩ. 2017 ĩ. Rũcinĩ Sunday. Rĩu kanitha nĩ twatigire tondũ niĩ ngĩmũhikia. Twathiaga kanitha. Okay. Wega mũno ya deliverance. Thutha rĩu haha oka kũgarũrũkĩra nĩ thutha wa mwaka ũmwe. Anyitana rĩu na namba ya mũhunjia ũrĩa. No niĩ ndikĩũĩ atĩrĩrĩ. Kana nĩ anamũmenyete na kũu mbere. Okay. No niĩ rĩu haha okire kũrehe VCD ĩ. Haha okire kũnjetarora mũhunjia ũyũ ĩ. Na kumanagia na hau rĩu ngĩanjia kũmũrũmĩrĩra tondũ nĩ ndirikanaga Rũirũ nĩkuo ndokire kwa mbere. Crusade. Tũkĩnina ndukũ 3. Kĩũngano. Na tũgĩthiĩ Thĩka. Rĩu mwana ĩ rũcinĩ rũmwe ĩ. Na waigua ndatwaragwo thibitarĩ. Na nĩ tũĩ thibitarĩ ti njega. Nĩguo. Ona ngĩrwara atĩa kana atĩa ĩ. Tũhoere. Tũtigathiĩ thibitarĩ. Nĩ ũĩ ndahũrĩire thimũ ndĩ harĩa nduka-inĩ tondũ nduka yakwa ĩ ĩ handũ gũthiĩ na ndagĩka 5 nake ĩ kĩanda. Akĩnjĩra njũke na ihenya. Ngĩkĩmũria nĩkĩ? Akĩnjĩra we oka. Gũkinya hau ĩ anyitĩte mwana ũguo. Ti mwana nĩ akua. Ngai. Mwana ũtaima handũ. Na nĩ waigua nginya mwana ũyũ ĩ mũhunjia ũrĩa nĩ amwĩrĩte nginya ndagetwo marĩtwa ma mami tondũ mwana wa mbere ngĩgwĩtwo marĩtwa ma mami. Akamwĩrĩtwo marĩtwa marĩkũ? Akamwĩra ndakae kũheo rĩtwa tondũ rĩu mami ĩ etagwo Lucy Nyambura. Mũhunjia ũrĩa ĩ akauga mwana ũcio ndegie gwĩtwo marĩtwa ma aciari aku. Ũmwethere marĩtwa mangĩ marĩtwa mau ti mega. Okay. Na niĩ ũrĩa anjĩra ĩ noguo ndĩrauga nĩ agĩtwo ũguo. Ona wakĩrĩ mũthiũrũre. Rĩu ĩ tatiga gũthaka na maũndũ. Rĩu kũmwĩta marĩkũ? Kana no rĩtwa mwethire o ũguo? Twemwĩtire Grace. Atĩ tũtikamwĩte mami Lucy Nyambura. Tũmwĩte nga Grace wa Njirũ. Rĩtwa rĩothe tũkũmũhe no ndagetwo rĩa mami. Nwanyita? Ha. Mwana ĩ anjĩtĩire rũcinĩ Sunday. Taigĩ tondũ rĩu naigua kanitha tũtithiaga. Tũrutaga wĩra nginya Sunday. Bata rĩu nĩ kũrũmĩrĩra TV harĩa mũhunjio TV-inĩ. Kũgĩkĩa ũguo nĩ TV yake, gũgĩtuka nĩ TV yake. TV nĩyo kanitha itũ. Na hĩndĩ ĩrĩa ena kĩũngano hakuhĩ tũgathiĩ. Okorwo nĩ Thĩka tũgathiĩ, okorwo nĩ gũkũ Nairobi tũgathiĩ, okorwo nĩ Rũirũ tũgathiĩ. Nwanyita? Kũrĩa ena kĩũngano ĩ tondũ we auma Mombatha agathiĩ kĩũngano kwĩ makanitha marĩa ahingũrĩte. Tondũ nĩaigua ena kanitha Thĩka, ena kanitha Rũirũ, ena kanitha Nairobi. Harĩa rĩu aroka ĩ, hĩndĩ rĩu nĩguo tũgũthiĩ nake na mũtumia. Okay. Nwanyita ĩ? Rĩu gũkũ kũngĩ nĩ kũrũmĩrĩra mahunjio. Kũndũ kũngĩ nĩ kũrũmĩrĩra mahunjio. Nĩ twatigire gũthiaga kanitha ĩrĩa niĩ ndathiaga ngĩmũhikia. Rĩu tũkĩingĩra rĩu kanitha-inĩ wa TV. Nĩguo. Sunday akĩhũrĩra thimũ kĩroko tene mweri wa 8 nĩ ndirikanaga. Mwana ũgĩkora mwana nĩ akua. Amũnyitĩte ũguo. Ndĩrauga atĩ mwana nĩ akua. No aranjĩra atĩrĩrĩ mwana ndararia na ndarahihia. Ngĩkĩmũria mwana ataima handũ ĩ. Gwathiĩ atĩa ndararia na ndarahuhia. Katũramaka. We ndaramaka. Na ndaracitũka. Na ndararĩra. Okay. Ngĩoya mwana ona harĩa ndatigire itahingĩte harĩa wĩra-inĩ. Mũtumia ndaramaka ona hanini. Ndaramaka. Okay. Haya, ngĩmwĩra nĩ tũharũrũke. Tũgĩthiĩ nginya o Gĩthumu. Gĩthumu rĩu nĩ thibitarĩ ĩrĩa tũkuhĩrĩirie kuma Kangarĩ. Ĩyo nĩ ya kanitha, nĩ thibitarĩ ya kanitha. Ndagĩtarĩ gũthiĩ kũhutia mwana ũguo ngoro ũguo, kũhutia ngoro ũguo ĩ. Gĩtwĩra ũyũ mwana ndarĩ ho. Akuire tene. Twĩra tũtingĩoya mwana mũkuũ, rĩu no mũthire mũkahũre riboti kwa borithi nĩgetha mũgĩtarĩrie. Rĩu ngĩgĩthiĩ hau borithi-inĩ ya Gĩthumu na ngĩheo marũa. Okay. Ma gũtwara mwana mocarĩ. Nĩguo. Na ngĩmũtwara mocarĩ. No igua nĩ Sunday? Ĩĩ nĩguo. Ũkiuga nĩ gũkinya Jumatatũ ĩ. Twĩ wĩra. Ona mũthenya ũcio tũratwara mwana mocarĩ na tũgoka tũkahingũra wĩra. Tũgathiĩ na mbere na wĩra. Gũkinya hwaĩ-inĩ mũtumia aranjĩra atĩrĩrĩ, mwana ũcio akuire atĩa? Ngakĩmũũria atĩrĩ, na tondũ nĩwe uma nake na ndauma na gathĩna ĩ, gũthire atĩa? Kanjĩra ĩ, tũtikwĩra nginya mamu wanyu. Na tũtikwĩra mũndũ wa kwanyu. Atĩ? Ona ũmwe. Ke tũhuru, ĩ, ngĩmwĩra ĩ, reke njĩre my sister ũrĩa mũkũrũ ĩ, nĩgetha oke atũteithie. We? Mwana no tũmũhurũkie mũciĩ. Kĩnjĩra ĩ, tũtige kũmũtwara mũciĩ, reke tũmũthike oro gũkũ. Kũu rĩu kamwĩna mũgũnda. Kaburi. Okay, kai. Mũciĩ twĩ handũ tũngĩmũthika. Kĩnjĩra ĩ, hatirĩ bata gũtinda tũkĩmũtwara kũnene, reke tũmũthike oro ũguo. Twethe kaburi na haha rũgongo tũmũthike. O ũrĩa arauga nĩguo ndĩretĩkia niĩ. Aya. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa, hatikĩrĩ thĩna ĩ. Andũ gũtirĩ tũkĩmũtwara o Kĩrĩnyaga ĩ. Na ngĩmwĩra reke tũmũthike o kũ. Na andũ anyu matikũmenya. Mami ndoĩ. No my sister nderire ogoka. No igua rĩu mwana akuire Sunday. Aninire thikũ igĩrĩ mocarĩ. Tũkĩmũruta. Ngĩetha andũ atatũ makĩenja irima. Tũgĩthiĩ tũkĩmũgĩra mocarĩ. Tũkĩgũra gĩkatoni hau Gĩthumu gĩa ciringi 30. Gĩkatoni? Twamũthikire na gĩkatoni. Na twĩna ũhoti wa kũgũra ithandũkũ, twĩna ũhoti wa gwĩka atĩa, no mũtumia anjĩrire tũgũre gĩkatoni. My sister nowe wokire ike ũyũ mũkũrũ. Agĩũka tũkĩgũra gĩkatoni hau ciringi 30 hau nduka-inĩ. Tũgĩthiĩ mwana tũkĩmũharũkia gĩkatoni, tũgĩkombora gakari ciringi 1000. Tũkĩmũharũkia mwana, tũkĩambata gũgĩkora Jesse nĩ enja irima harĩa. Arũme atatũ makĩenja irima. Tũtiethire mũhunjia. No igua akuire Sunday na twamũthikire wa gatatũ. Na gũtirĩ mũthenya ona ũmwe tũrĩ twahinga wĩra. Na gũtirĩ mũthenya ona ũmwe tũrĩ twahurũka, ona andũ matiũĩ a itũũra atĩ kana he mũndũ wakuire. Ona mũtirĩ mwarĩra? Aca, ona no igua wĩra twahingũra kawaida. Tũkĩrĩtwo ndawa nĩ cia ngoma na ndũgĩkũrĩra nĩ mũndũ ũyũ ũrakua tondũ akua athiĩ kũhurũka kũndũ kwega. Mwana. Hĩ. Reke ngwĩre Saimo, reke ngwĩre maũndũ nĩ monagwo. Tondũ ona angĩka mau mothe ĩ, ũreka wĩ out of your mind tondũ wa rĩrĩ, gũtirĩ handũ ũrageria gwĩciria atĩrĩrĩ, what is the value of your child? Yani bata wa mwana nĩ kĩ? Ano igua mwana tũramũthika na gĩkatoni ona ndenekĩrwo maomborecio ona gũtirĩ mũndũ ũramenya atĩ kana he mwana wakua. Akua Sunday athikwo wa gatatũ. No gakari twarĩhire hau ngiri mwana akĩgũthwo gĩkatoni, akĩgũthwo hau thĩiniĩ. Kũrũa harĩa na marũa nĩ ndahetwo kũrĩa Kĩgumo. Borithi magũthika mwana na ngonio kaburi nĩ cibũ wa Mairĩ. Ngĩthiĩ ngĩheo marũa nĩ cibũ. Tũgĩthiĩ tũkĩharũkia mwana, tũkĩmũhumbĩra. Mathiko ma andũ atano na tũkĩrĩkia karũgano kau na tũgĩcoka wĩra kama kawaida. Rĩu ndigũkũhenia hau kumanagia na hau ĩ. Wĩra cika. Atĩ? Mbeca oneka. Mbeca nĩ tuona wega tondũ kumanagia na hau nĩ twakorwo twĩna fruit ya kuma 200,000, 300,000. Na hau nĩho rĩu ndathiire rĩu gũthiaga rĩu seminar ciake rĩu biũ. Gũtirĩ seminar ndatĩiraga ona ĩmwe. Ta hĩndĩ twathiĩte Mombatha tonono kacocio horo ĩ. Seminar ĩyo twaninire kũu kwarĩ 2018 mweri wa ĩnana. Seminar ĩyo nĩ twaninire kũu ndukũ inya. Na twathiĩte andũ aingĩ we, tondũ twathiĩte Modern Coast ng'ima. Kuma Nairobi. Modern Coast ng'ima andũ a gũkũ. Twathiĩte andũ aingĩ biũ. Na ndigũkũhenia Saimo, ũgwati ũrĩa ũkoragwo wĩho nĩ wa gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra ũndũ ũtoĩ. Tondũ niĩ harĩa ndokire kũhingũkĩra maitho nĩ mũthuri wanjikaririe thĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Irũngũ mũhunjia ũyũ ũtũraga ũrũmĩrĩire ĩ, TV yaku ndiumaga mũhunjia-inĩ ũyũ ĩ. Rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ ĩ. Na tuonaga maũndũ ma ũrĩa athiaga borithi tondũ nĩ athiaga borithi na akoima. Na mahunjio maya watũra namo haha ĩ, tondũ nĩ arĩkia kũhunjia ĩ, ngekĩra CD yake. CD ngũrĩte CD ta 100. Na nginya ũmũthĩ ũyũ tũraga o nyũmba. O rĩrĩa ndathiĩ seminar ũguo ĩ, ngoka na VCD ta 5 cia mahunjio make marĩa rĩu mararĩ na kũrĩa Mombatha itararĩ kuo. Rĩu ngoka nacio. Nyũmba CD cia Mackenzie cihana ũguo ta 100 na kĩndũ. Rĩu niĩ nĩ ndambirie kũgũraga, mũtumia ambĩrĩirie kũgũraga e wa mbere, rĩu kumanagia na hau rĩu ngĩoya jukumu ya gũcigũraga. Nwanyita? Andũ makanjũragia atĩrĩrĩ, mũhunjia ũyũ atũraga augaga gĩthomo nĩ ngoma, ndũige gũthomithia mwana ĩ. Nginya kũmũthomithia. Ĩni akiuga twĩrire education is evil, ndũige gũtwara mwana cukuru tondũ gũtwara mwana thukuru nĩ ũcaitani. Rĩu mũtumia wakwa nĩ twabangaga nake tũkerana atĩrĩrĩ, mwana ndegie gũtwarwo thukuru na mwana ndegie kũnyua ndawa tondũ ndawa nĩ cia caitani na gĩthomo nĩ kĩa ngoma, na tũgaikara na wĩtĩkio ũcio totally, na gũtirĩ mũndũ ũngĩtũruta hau. Na ingĩaiguire mũndũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Irũngũ, tondũ nĩ ndaragĩrio mũno nĩ andũ makanjĩra atĩrĩrĩ, Irũngũ mũhunjia ũyũ ugaga gĩthomo nĩ kĩa ngoma ĩ, ciana ici ciaku itigathoma, na nĩngamwĩra ĩhĩ, niĩ gũtirĩ mwana wakwa ũngĩthiĩ thukuru kana O ũngĩmeria nĩ mwarĩ ndawa. na ciana ingĩ? Rĩu anjĩra atĩ ciana iria mũgaciara. Okay. Nwanyita? Ciana iria mũgaciara ĩ, itigathoma. Ngamwĩra ĩhĩ, gũtirĩ mwana wakwa ũgathiĩ cukuru. Nwanyita? Kĩguo na mwana ũyũ haha akuĩra ĩ, gũtirĩ handũ tũrahahũka na gũtirĩ handũ tũramaka ona ndagĩka ona ĩmwe. Nwanyita? Na kumanagia na hau nĩho biacara yapikĩire makĩria. Ĩ hau nĩ ũkũnjĩrĩte. Nwanyita? Hau nĩho rĩu biacara rĩu ya fruit yanenehire biũ na wĩra ũkĩanjia gũka wega na nginya mũtumia akĩona nĩ tũiganĩra. Na 2019 ĩ, nĩho rĩu ndonire atĩrĩrĩ, ndigũcoka gũthiĩ kanitha ũcio. Nĩkĩ gĩatũma wage gũthiĩ? Nĩ mũtumia nderire atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa ndĩrarire na mwarĩ wa maitũ aranjĩra ĩ, aranjĩrire kwa mũhunjia ũcio tondũ nĩ athiĩte borithi maita maingĩ mũno na okire gwakwa agĩkua CD. My sister ithatũ agĩthiĩ nacio, maciĩrorera mena mũrũme ĩ, akĩnjĩra kanitha ũcio thiaga ĩ ti kanitha mwega na nĩ wĩgiĩ kuma. Ngĩmwĩra ti mwega, na akĩnjĩra mũhunjia aroiga gĩthomo ti kĩega ĩ, na mũhunjia aroiga thibitarĩ ti njega ĩ, kũndũ kũu ti kwega ũthiaga. Nake mũhunjia ũrĩa nĩ atwĩrĩte atĩrĩrĩ, twĩ kĩgomano Mombatha, mũndũ ndakanae kũingĩra kanitha-inĩ ũyũ acoke oime, tondũ rĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa ũkoima, marĩa magakuma thutha ũgokaga gũkũ ũturĩtie maru, ũgokaga gũkũ ũkĩrĩraga. Nwanyita? Rĩu my sister akĩnjikaria thĩ akĩnjĩra gũkũ kanitha ũyũ ũthiaga ĩ ti kanitha mwega. Nĩguo. Na nĩ njĩrangĩtwo nĩ andũ tondũ hena andũ mamwĩraga hau mena namba yake makamwĩra atĩrĩrĩ, Irũngũ TV yake ndiumaga kũ kwa Mackenzie. Ĩ nĩguo. Na kanitha gũkũ matithiaga, rĩu mathiaga kanitha wa Nairobi kwa mũhunjia Mackenzie. Na nĩ rĩu ngameraga ndingiuma. Rĩu rĩrĩa my sister njikarire akĩnjĩra kanitha ũyũ ĩ ti kanitha mwega. Nĩguo. Na kanitha ũyũ nĩ ũroneka atĩrĩrĩ, nĩguo ũrĩte ciana ciaku. Na nginya hĩndĩ tũkire kũhurũkia mwana waku ĩ, mũtiarĩrire ona ndagĩka ona ĩmwe, ona mũtiahũkire, ona mũtiathitũkire, ona mũtionire ona andũ maugaga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe ũrakuithirie mwana na nginya ndacenjetie na nginya na gũtirĩ mũthenya ona ũmwe arĩa ahinga wĩra. Angĩkorwo akuithĩtie mwana atĩa? Andũ nĩ moigaga atĩrĩrĩ, Irũngũ ĩ, Irũngũ ahoyaga ngoma na nĩ aroneka atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ wake ĩ, nĩ arendirie mwana kwa ngoma. Na niĩ ngamera atĩrĩrĩ, ngoma itoĩ na niĩ ndirĩ ndathiĩ kwa ngoma na niĩ ndiũĩ ũhoro ta ũcio. No igũrũ marakunyana na kũu na niĩ ngoka ngerwo. Na niĩ ngamera atĩrĩrĩ, niĩ rũgano ta rĩu mũrahe ĩ, niĩ ndirĩ ndathiĩ kwa ngoma na ndigathiĩ. Na ndiũĩ ngoma atungatagwo atĩa. Nwanyita? Na ndirĩ ndathiĩ kwa ngoma na gũtirĩ hĩndĩ ngaingĩra kwa ngoma nĩgetha ngĩe indo. Ĩ nĩguo. No andũ nĩ maroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ mwana ũyũ wake arathikire na thikũ 3 na aramũthikire kaburi-inĩ cia mairĩ. Mũndũ ũyũ ndarĩ ũtheri. Nĩguo. No nginya akorwo he kũrĩa athiaga kũgĩra mbeca ici. Mũndũ ũrarĩmagia mabuti oro rĩu ĩ, na biacara nĩ cia ciko ũũ ĩ, na rĩu nĩ andĩka andũ ta atatũ wĩra-inĩ wake ĩ. Mũndũ ũyũ ti mũndũ wa kawaida, na nĩwona rĩu TV gwake nĩ ĩrĩa nene ya inji 32 ĩ, nĩyo mũkarerorera ĩ. Gwake maikarĩte maica mega ĩ. Mũndũ ũyũ aca. Mũndũ ũyũ no nginya akorwo he ngoma hoya. Na niĩ ngamera ĩhĩ, niĩ ona kwa ngoma ndirĩ ndathiĩ na ndigathiĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa wothe. Tondũ wa inuka o rĩmwe. Ĩni o rĩmwe thutha wa mwaka ũmwe mĩaka 2 ĩ. Ĩ, rĩu Mũndũ ũyũ wakorwo nĩwandĩkana kĩ? Ĩ, nĩandĩkana. Na rĩu nĩarabanga ũrĩa kũgũra mũgũnda na agũre ngari. Nĩwanyita? Tondũ nduthi nĩ ndathiĩte ngagũra, ndagũrĩte nduthi. Rĩu 2019 ĩ, nĩho my sister anjikarire akĩnjĩra rĩu haha kanitha ũyũ ĩ, ũthiaga ĩ. Kanitha ũyũ nĩguo ũkorwo na maũndũ. Nake mũtumia wakwa ingĩgeria ndĩmwĩre ĩ, anjĩraga aca, we tiga, gũtirĩ ũhoro wa mũhunjia. Nĩguo. Gũtirĩ ũhoro wa andũ ũngiuga ũhoro wa Mackenzie. Mackenzie nĩ mwega mũno na tũtiĩgiĩ gũthama gwake. Ũcio nĩguo kanitha ũrĩa mwega. Nĩguo. Gĩthomo nĩ ngoma na kũnyua ndawa nĩ ngoma. Okay. Niĩ nginya ingĩgeria kwarĩrio ndĩraigua no rĩu my sister nĩ akinya handũ akĩnjĩra we ũmenye rĩu kanitha ũyũ ũthiaga ciana ciaku ciothe igathirĩra kũu. Nĩguo. Na kanitha ũyũ ti kanitha mwega. Ĩĩ. Nĩ wamenya Saimo rĩrĩa ndaimire kanitha-inĩ ũcio tondũ nĩ ũkuma. Ĩĩ nĩngĩagaga gũthiaga. Ĩĩ. No mũtumia nĩ mararanĩria nake. Oh. No niĩ nĩ ndatiga gũthiaga ciũngano. Okay. Na nda disconnect maũndũ make nginya TV ndirekĩra rĩu maũndũ make. Ĩĩ. Nanyita. Haya. Nyamũ ici ciĩ gũkũ mũciĩ tũgũrĩte ma VCD maya mothe ta 100 na kĩndũ ngira mũtumia macine. Tondũ nĩ twanjia kuona rĩu ti kawaida. Mũtumia nake akĩnjĩra ndegũcina. Nĩ njine. Nyamũ githĩ tiwe warĩ wa mbere kũgũra nyamũ ici gũkũ ithatũ. Waciĩtĩtie kuma Mombatha. Nĩguo. Kĩoguo rĩu we nĩwe ũkuoya jukumu ya gũcicina. Nĩgetha rĩrĩ tume kũrĩa tondũ tũtigũcoka gũthiaga kũrĩa. Hau rĩu nĩho indo citu ciambĩrĩirie gũthira. Indo cianyu? Ĩni, hau rĩu nĩho ciambĩrĩirie gũthira. Ngai. 2019 ndigũkũhenia fruit yarĩ ya kuma 300,000 ĩ. Cianjĩrĩirie gũthira one by one. Kwanjĩrĩria kũgĩa na tũkĩci ũguo. Ngoka ngekĩra biacara ngiri ta 40, ngetia mũrigo wa ngiri ta 40. Indo cia nduka. Thutha wa kiumia kĩmwe ĩ, ngona indo nĩ ciathira nduka-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũraiya mbeca. Tondũ rĩu mũndũ ũrĩa ndandĩkire kuma 2017 ĩ, madam ũrĩa ndandĩkire hau ĩ, nĩ na wũira atĩ ndarĩ aiya mbeca. Okay. Na ndaiyaga, arĩ mũndũ genuine. Tondũ no igua tũikarĩte nake nginya hĩndĩ ĩno ũraigua niĩ ndĩrathiĩ kũrora mũtumia tondũ mũtumia nĩgetha aheo kana gaka ĩ, nĩ anjĩrĩte tondũ ndarenda kũnyua ndawa ĩ, ambe athiĩ kwao mũciĩ, tondũ rĩu nĩ tũĩ ndawa nĩ cia caitani. Na kũrĩa kwao ĩ, nĩ rĩu gũtirĩ horo wa gũthiĩ thibitarĩ. Ndegũthiĩ thibitarĩ na ndegũthiĩ kiriniki. Madam ũyũ nĩwe twatigĩire wĩra ũyũ ndandĩkĩte. Okay. Na gũtirĩ handũ ciringi ona ĩmwe ĩrĩ ora. Okay. Kĩoguo rĩu nĩ mũndũ ndehokete. Ũguo no amwĩhokete. Ĩĩ. Na nginya hĩndĩ ĩrĩa ndathire wiki ĩmwe na kwa mũtumia na kũrĩa Kapsabet ĩ, twacokire tũgĩkora fruit nĩ njega ya M-Pesa na stock nĩ njega. Nonyita? 2019 ĩ, nĩho maũndũ mambia kũhĩtana. Niĩ kuma gũciarwo gwakwa, niĩ ndirĩ ndathiĩ borithi. Okay. Na ndirĩ ndathiĩ njera. Na ndirĩ ndakoma nginya gwa cibũ. 2019 nĩguo rĩu ndanungĩrire njera. Nĩkĩ? Tondũ kũragĩa gĩcikando, ngekora nĩ njĩkire ũndũ ngathi ngaikio thĩinĩ tondũ ta rĩu he mũtumia ũmwe twariganĩtie nake hau nduka-inĩ, wetagwo wa Karo. Ngĩcoka na hau thutha ngĩkora akiuga atĩrĩrĩ, Irũngũ ndeciragia athire kwa Mackenzie nduka yake ĩinũkĩte ona na nĩguo nĩ mũtumia twariganĩtie nake hau. Ngĩingĩra o rĩmwe ngĩmũringa ngundi. Na niĩ ndiũĩ kũrũa na ndirĩ ndakorwo ndĩna roho wa mbara kuma tene wakwa. Ndagĩka na nuthu ngĩgĩrĩrwo thigari. Na nĩguo niĩ nginya kwa cibũ ndarara. Kuma gũciarwo gwakwa ndokire kũrara gwa cibũ 2019. 2019. Hau na hau ngĩrĩhio ngiri 30. Ngai. O ũguo tu, o ũguo kũthiĩ ũguo kũmũringa ngundi ĩmwe. Ngĩrĩhio ngiri ta 30. Mwaka ũcio wothe wa 2019 ĩ, ndatwarirwo nĩ tũkĩci twa njera maita ta mana. Tũkĩci toĩ. Tũgĩkua makĩria ngiri 150. Tũkĩci tondũ hega kĩci twathiĩte kũndũ kũgũra cuma tondũ haha maũndũ manja kũhĩtana ndaumire kũrĩa ĩ. Ngĩanjia wĩra wa kũgũra cuma. Okay. Tũgĩthiĩ kwa mũthuri ũmwe tũkĩgũra cuma. Mũthuri ũcio agĩthiĩ akiuga tũrokĩte gwake kũiya ngari. Ndagĩka na nuthu na ngĩrwo ndĩrethwo nĩ CID. Na ndagĩka na nuthu akĩnjĩra rĩu no ndĩmũrĩhire nginya kũrĩa twarĩte ciro cia CID na ngĩikio thĩinĩ ngĩkandwo ngiri 30. Mwaka ũcio wothe wa 2019 ĩ, nginya M-Pesa yarĩ na fruit ya kuma ciringi ngiri 150 yatigarire ngiri 7. Gũtirĩ handũ cianangĩtwo na gũtirĩ handũ ihũthĩkĩte ũru, no biacara iroka ciharaganĩte. Wĩra ndekĩra thitoko ya ngiri 50 ndagĩra indo kangari stoko cia ngiri 50 tondũ naigua mbere ciokaga na rori ndarehagĩrwo nĩ indo na rori maita ta merĩ wiki. Stoko ya ngiri 100 na ciathira gũthira ta kũbucia kwa ritho kũbucia ta kwa ritho. Nanyita? Na andũ nĩ manyendete mũno tondũ ndĩ ngoro njega na ndĩ kanua ga kwaria na customer wega mũno. 2019 maũndũ mokire kĩhĩba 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 tondũ nĩ ndatiga rĩu gũthiaga kanitha kũrĩa kwa Mackenzie. Nanyita? Mokire marũrũmanĩrĩire Ũyũ ũkoima ũyũ ũngĩ thutha, ũyũ ũkoima ũyũ ũngĩ thutha. Twaharire tũgĩcoka zero tondũ no igũrũ ndacokire nginya rĩu kwa kwendia scrap. Mũndũ ũrandĩkanĩte andũ ta atatũ. Tũmawĩra tũu tuothe nĩ ndendia. Ĩ mũtumia arauga atĩa? Mũtumia aranjĩra atĩrĩrĩ, ndũcine CD ici. Na nĩ ngamwĩra atĩrĩ, we nĩwe wambĩrĩirie kũgũra wĩ wa mbere, cicine. CD ici nĩcio iratũreherera maũndũ maya. Rĩu nake mũtumia nĩ ahingũkire maitho kana no aragũtindĩka mũcoke kũrĩa? Anjĩrĩte atĩrĩrĩ, tũthiĩ kũrĩa Mombatha kwa Pastor Mackenzie, tũthiĩ tũkamwĩre maũndũ marĩa maratũhanĩkĩra. Tondũ o thutha wa mĩeri ĩrĩ gũkagĩa na gakĩci itaramenya koima nakũ, gagatũringa mbeca. O thutha wa mĩeri ĩrĩ gũkagĩa na gakĩci fulani itaramenya. Nĩwanyita? Gagatũringa ngiri ta 40. Nĩguo. Nĩwanyita? Rĩu mũtumia nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩ na kũrĩa ĩ, tũthiĩ tũkamũtarĩrie. Na ningĩ mwĩra nĩ tũgũthiĩ. Nĩguo. Tũthiĩ tũkamũtarĩrie tondũ wa rĩrĩ maũndũ maya nĩ makĩrire mũno. No iguo gũtirĩ handũ tũngĩciria gũthiĩ kwa mũhunjia ũngĩ. Nĩguo. Na gũtirĩ handũ tũngĩciria atĩ gũthiĩ kanitha ũngĩ tondũ rĩu kanitha witũ nĩ ũyũ. Nĩguo. Rĩu hau maũndũ mokire makĩhĩtana. 2020 yothe. Rĩu hĩndĩ ya COVID. Ĩ, rĩu hĩndĩ ya COVID 2020. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩu mawĩra mokire rĩu makĩharagana. Mũtumia rĩu akĩona rĩu nyũmba rĩu nĩ tũkũhingĩrwo, gũtirĩ gĩa kũrĩa, gũtirĩ gĩa kũnyua. Twacoka zero level. Indo ciahathire ciothe. Gũtirĩ kĩndũ ndatigwo nakĩo ona kĩmwe. Rĩu niĩ ndanjia wĩra wa gũkua scrap. Mũndũ wandĩkanĩte ĩ, anjia wĩra wa kũgũra scrap. Nĩwanyita? Nĩguo. Na we mũtumia ũyũ ĩ, ti mũndũ wa kwananga mbeca, nĩ andũ arĩa macokanagĩrĩria mbeca. Na nĩ ndirĩ wa kwananga mbeca. Nĩwanyita? No 2019 mawĩra mau mahuhũkire ta tenethi. Ũrĩa mbaruni ĩhuhũkaga. Mawĩra marĩ tondũ ndarĩ na branch ithatũ, nduka ithatũ ĩ. Na mũkawa ĩ. Na M-Pesa ĩ. Mawĩra mau mokire mathirĩte. Ta kobu cia kwa ritho. Nĩguo. Na hau nĩho rĩu nderire mũtumia atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa twatigire gũthiĩ kanitha ũrĩa ĩ, wa Mackenzie ĩ, haha nĩho maũndũ moka kũhĩtanĩra. Nĩguo. Na ngĩmwĩra rĩu haha ĩ, rĩu no wĩinũkire mũciĩ, tondũ rĩu mawĩra nĩ mathogothana. Nĩguo. Na hau nĩho agĩirwo nĩ my sister. Agĩtwarwo gĩcagi. Nĩguo. Na atwarwo gĩcagi nĩ my sister ĩ, ũyũ wĩtagwo wa Maitha ĩ, na nĩ rĩu ngĩtigwo na kũrĩa. Ndatigwo na kũrĩa hakiri iranjĩra atĩrĩrĩ, rĩu ngwetha mbeca fair, harũrũke nginya rĩu kwa Mackenzie. Thiĩ ngĩikarage rĩu na kũu. Tũgĩikarage na kũu? Ĩni, tondũ nĩ ateithagia andũ. Kũrĩ andũ maikaraga kũu matirutaga wĩra, matiĩkaga atĩa. Rĩu kũu rĩu no gũikaraga rĩu gwa kũrĩa na gĩa kũnyua gĩtiraga. Rĩu ndeciririe rĩu hakiri ciakwa rĩu ciahũrire. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu ingĩka. Rĩu meciria makwa rĩu ũrĩa mahũrire rĩu 2020 January. Rĩu mawĩra nĩ maharagana, mũtumia nĩ akuo, nĩ my sister nĩ athiĩ. Indo ciothe iria ciratigarĩte cia nduka ĩ na kĩ ĩ, nĩ ciatahwo nĩ mwene nduka. Rĩu kũu gũtirĩ kĩndũ twatigwo nakĩo rĩu. Ndatigwo na nguo peke yake. Tondũ rĩu twĩna mĩeri 3 tũtarĩhĩte nginya kĩ. No rĩu maũndũ nĩ mathongomana. Rĩu niĩ ndahana mũndũ mũtukanĩre. Rĩu ndethaga rĩu mũndũ ũngĩhe fair. Rĩu harũrũke nginya Malindi gwake mũciĩ. Nĩwanyita? Rĩu thiĩ ngamwethe, rĩu ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, rĩu maũndũ nĩ manjikara wana. Hau na hau ĩ, ngiuga atĩrĩrĩ, rĩu reke nyambe rĩu thiĩ ngethe wĩra handũ wa gũtuaga macani. Tondũ rĩu nĩ maũndũ nĩ mahĩtana, rĩu no njokire gĩkabũ-inĩ. Tondũ rĩu nĩwona mĩaka ĩno yothe twaikara na mũtumia mĩaka 3.5 ũguo ĩ, kuma 2017 nginya 2020 ĩ, mararĩ maica ma mbeca. Nĩguo. Nĩwanyita? Na maica rĩu moka kũhĩtanĩra rĩu 2019 haha mweri wa 6 ĩ. Hau rĩu nĩho rĩu maica mathongomana mothe na maharagana na mathira. Na mathira nĩ ũndũ wa kwaga gũthiĩ kũrĩa kanitha ũrĩa. Tondũ atwĩrĩte mũndũ okorwo nĩ ekuma kanitha ũyũ, nĩ agoka akĩnjaga na agoka akĩrĩraga maithori. Nĩguo. Tondũ nginya mũndũ angĩathire, gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũrĩa aragwĩtia mbeca. No aragũthomera kiugo, mbeca ũkaruta. Nĩwanyita? Tondũ nĩ aroiga atĩrĩrĩ, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atũmwo a Jesũ na arutwo a Jesũ ĩ, marũmagĩrĩra Jesũ, na mendagia indo ciothe magatwara magũrũ-inĩ ma arutwo. Rĩu ona inyuĩ, tondũ ta rĩu nĩwona hĩndĩ ĩrĩa twathiĩte Mombatha, gĩcigo kĩũngano, Hĩndĩ ĩyo rĩu atwĩrĩte 2018 mweri wa ĩnana ĩ tondũ nĩguo twathiĩte kanitha kĩũngano ĩ. Ona ũngĩrora mĩtambo-inĩ nĩ ũkũnyona ĩ. Nĩ ũkũnyona rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu kĩũngano rĩu kĩa kũrĩa kĩrĩa kũrĩa Marindi Tononoka Social Hall. Hĩndĩ rĩu ĩyo ya kĩũngano kĩu. Nĩ ũkũnyona hau rĩu mĩtambo-inĩ. Good News International Ministry. Mweri ona hĩndĩ ĩyo Tononoka Social Hall rĩu nĩ ũkũnyona hau. Tũgĩthiĩ rĩu kũu. Kanitha warĩ na andũ ta 3,400. Nanyita? Twĩ kũu kĩũngano. Kawe waikarĩte handũ ũronwo? Ĩ harĩa mbere nĩ ũkũnyona tũgĩthiĩ kũhotha tondũ tũrathiĩ na raini ĩ. Nĩ ũkũnyona hau, nĩ ũkũnyona ndĩna gĩcati kĩa blue, no ũnyone hau 2018. Haya. Ndakwĩra hĩndĩ ĩno mbeca ciathira hakiri ciakwa ciahũraga o gũthiĩ kwa Mackenzie. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tondũ nĩndonaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nowe ũngĩndeithia. Nĩguo. Nanyita? Tondũ nake mũtumia nĩ anyonithagia atĩrĩrĩ, gũkũ twathire tũrĩ athĩni ĩ, tũtarĩ kĩndũ ĩ, na nĩkuo tũtongeire ĩ, nĩkuo tũgĩe gũikara. Nĩguo. Nanyita? Na haha niĩ ona ingĩrire tondũ ta rĩu nona hĩndĩ ĩrĩa twaumire Mombatha, ndacoka nduka-inĩ. Ndacokire thigara iria ciothe ndendagia hau nduka-inĩ tondũ ndendagia thigara ĩ. Ciothe ngĩruta na mabagiti ngĩheaga andũ. Ngĩmera rĩu nĩ ndĩrona ndigũcoka kwendagia thigara. Tondũ thigara ti njega. Nĩguo. Nĩ mehia. Na nĩ nderĩtwo nĩ airĩtu acio marutagĩra mũkawa hau. Wathiĩ Mombatha kĩũngano kĩu ũgathiĩ, ũgoka haha ũhana mũrũthi ona ndũgendaga gũtuona. Ngamera aca inyuĩ nĩ inyuĩ aregi. Nĩguo. Nao makanjĩra we reke tũkwĩre. Wathiĩ Mombatha, ũgĩcoka gũkũ ũgakorwo wĩ mũndũ ngũrani. No nani ndingĩiguithĩka tondũ nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ĩ nĩ mũndũ wa ma. Na ndigũkũhenia mũtũrĩre wakwa wa kuma 2020 ĩ. Haha maũndũ maharaganĩra ĩ, ndahanire ta mũndũ wathũka kĩongo. Ndahanire ta mũndũ wathũka kĩongo na gũtirĩ mũndũ wendaga gũtenio nani kana kũnjarĩria. Haha mũtumia atwarwo mũciĩ ĩ, nĩ my sister athiaga aikaraga mũciĩ kwĩ mami ĩ. Tondũ rĩu athire na kana kamwe gaka twaciara 2019 tondũ rĩu karĩa gakua ĩ 2017 ĩ, nĩacokire akĩoha nda. Akĩgĩa rĩu kana kangĩ kamwe kairĩtu. Na hau nĩho ndamwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ tũkuma kũndũ gũkũ. Tondũ nginya rĩu mũhunjia ũrĩa atwĩrĩte atĩrĩrĩ, nginya namba ici ciaheanagwo cia Huduma Center ĩ, nĩwamenya ithuĩ nĩ kũra tuorire tũgĩthiĩ nginya mũciĩ, tũtikae gũcioya tondũ nyamũ icio nĩ cia caitani. Tũkĩhinga wĩra tũgĩthiĩ mũciĩ gwitũ. Tũkĩhingĩra mũciĩ wiki. Twakorwo nĩ thigari tũkĩmera ĩ nĩ tuoete na tũtikuoya tondũ rĩu nĩ twĩrĩtwo rĩu nyamũ icio rĩu nĩ cia caitani rĩu nĩ kuoya. Hingo ciothe ũndũ ũrĩa wothe oigaga ĩ, twarũmagĩrĩra igana kwa igana. Nĩguo. Mwana ũrĩa tũkagĩa ndakagerie kũnyua ndawa mũthenya ona ũmwe, tondũ ndawa nĩ cia caitani. Mwana ũrĩa tũkagĩa ndakageria gũthiĩ thukuru mũthenya ona ũmwe, tondũ education is civil. Gĩthomo nĩ caitani. Na nĩ mũtumia kaũndũ karĩa gothe anjĩra ndamwĩtĩkĩtie igana kwa igana, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ndakararagia. Na nĩwe nĩwona nĩwe wambire kũnjĩra kwĩna mũhunjia ũhunjagia wega mũno. Na niĩ ndona ĩ, ngĩona nĩ taguo, anga mũhunjia ũyũ nĩ mwega. No igua ona hĩndĩ ĩyo ndĩrathiĩ kĩũngano Rũirũ, ndathire ngĩrũgama hau mbere. Na no nyone hau mĩtandao-inĩ tondũ CD ĩyo yetirwo kiu na nja. CD ĩyo rĩu arutire kũu Rũirũ, Wataalam, twĩ kũu Wataalam. It was 2018. Ũguo mũtumia nĩ ta amenyaga maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nginya gũkũ ciana irakua kana? Mũtumia ĩ, nĩ arĩ na kuru ya ũhoro ũyũ tondũ wa rĩrĩ. Nginya haha ndĩroka kũmwĩra, haha ndarĩrio nĩ my sister ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tume thĩinĩ wa kanitha ũyũ ĩ. Anjĩrire we nowe ũngĩcina CD ici ciothe. No niĩ ndigũcicina. Na nginya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ twacicina, citũrĩte o nyũmba ciake. Cigĩka atĩa? CD ta 100 tũtũraga tũthamaga nacio. Ala? Nginya thaa ici CD ta 100 cikĩrĩ o nyũmba ciake cia Mackenzie cia kũrĩa guothe twathiaga. Na ũregete gũcina nĩkĩ rĩu we? Rĩu ndĩragĩcina na nĩ we nacio. Na ithuĩ ti ũthiũ- Nyĩrĩ. Rĩu niĩ nĩwaigua rĩu kuma 2020 ĩ, twatigana nake ĩ. Niĩ ndathiĩ kwandĩkwo wĩra wa gũtua macani ĩ. Nake athiĩ mũciĩ ĩ. Hau rĩu nĩho athire na niĩ ngĩthiĩ gũthũkũma. Nanyita? Ndĩmũtũmagĩre mbeca cia kũrĩa e mũciĩ na niĩ ngĩtuaga macani. No ndahanire ta ndagũrũka tondũ nĩndagire nginya kwaga gwĩthamba. Nĩ depression. Ndiethambaga. Mĩeri ta ĩtatũ ũguo itarĩ ndona maĩ. Atĩ? Ĩni, nginya nguo itaragĩcenjia. Ngai. Tondu riu haha riu ndahana riu ta kiongo kia tembau ĩ kuma 2020 January ĩ nginya mweri we tano ũguo ĩ niĩ ndathiaga ngahara skirembo. Ndona skirembo ĩ ngathiĩ njohi. Ndona skirembo ĩ ndathũkũma ta ciringi ta 200 ũguo ngathiĩ njohi. Tondu ndahanire nginya gwĩthamba ndirethamba njuĩrĩ ndirenja ndina nginya nguo kĩ ndirakoma nginya nja tondu gũtirĩ kĩ nona rĩu ngĩhana rĩu ta mũndũ wa hũya ndarigwo atĩrĩrĩ kaĩ maũndũ mahĩtano atĩa ĩ rĩu hau rĩu nĩho ndanyitwo nĩ meciria tondũ rĩu nginya ũtukũ ndarota ona Mackenzie ngonaga atĩrĩrĩ kwa Mackenzie no kũingĩteithĩkĩra ingĩthiĩ na kũu ndangĩaga kũndeithia kũu ingĩthiĩ nĩ kũu ingĩteithĩkĩra nĩguo nona rĩu nginya hau haha tũtiraranĩria na mũtumia mũtumia nĩ athire mũciĩ ndigũkũhenia nginya gwakinya mweri wa ĩtano rĩu hau naho rĩu ndonire atĩrĩrĩ haha rĩu reke njũre thiĩ ngatue macani kũndũ gwĩtagwo Gatũra rĩu na kũrĩa rĩu ndatũraga 2010 2013 na kũu reke thiĩ ngethe macani na kũu rĩu nĩguo ndathire na kũu ngĩanjia gwĩra gũtua macani nake mũtumia mũciĩ haya ndatua macani kũu ta mĩeri tena ĩ ngĩona kawĩra kangĩ Nyĩrĩ kũrĩa Othaya ndathiĩ Nyĩrĩ Othaya ĩ ngĩmwĩra rĩu na kũu rĩu nĩkuo ndĩrandĩkwo wĩra wa ng'ombe rĩu na kũu nĩkuo ndĩrarutĩra wĩra wa ng'ombe na kũu nĩkuo ndĩraikara na kũu rĩu nĩkuo rĩu wathiaga atĩa hĩndĩ ĩyo ti rĩrĩa gwakoragwo na kĩrĩa na ma lockdown na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo kwarĩ na ma lockdown rĩu ndagĩrirwo rĩu nĩ mwene wĩra tondũ rĩu ndagirĩtio mwene wĩra nĩ mũnene nĩ mũndũ mũnene rĩu anguire na ngari yake direct akĩndwara rĩu nginya Nyĩrĩ gwake wĩra rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ 2020 mweri wa ĩnana na hĩndĩ ĩrĩa rĩu haha 2020 maũndũ mahĩngĩrĩcanire kuma January nginya mweri wa ĩtano ĩ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo ndaingĩrire njohi-inĩ ona ndiethambagwo na ndiekaga atĩa na gũtirĩ ndathiaga ngetha skirembo ndona ta ciringi 500 ũguo ngaingĩra njohi-inĩ haya hau nĩ ũkũnjĩrĩte tũthiĩ harĩa mbere nĩ wathiĩ Nyĩrĩ ndathiĩ Nyĩrĩ hau rĩu nĩho rĩu nderire mũtumia atĩrĩrĩ nĩ ndĩronire wĩra wa ng'ombe na kũu nĩkuo ndĩraruta wĩra nĩguo Nyĩrĩ rĩu Othaya haya mũtumia no amenya na ngĩmũtarĩria nginya kũrĩa ndĩraikara na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ndanjia gũthiĩ kanitha kanitha wa Pefa harĩa Othaya mũtumia agĩũka akĩra pastor atĩrĩrĩ Irũngũ ĩ ndokaga mũciĩ na Irũngũ ĩ ndatũteithagia okay na niĩ pastor ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ ta nĩ ambe akwĩre atĩrĩrĩ kũrĩa andwarĩte kwa Mackenzie na Mackenzie ĩ nĩwe warĩa ciana citũ igĩrĩ tondũ nĩ atwĩrĩte gũthiĩ thibitarĩ nĩ gwa caitani na gũthiaga thukuru nĩ gwa caitani hau na hau ĩ pastor agĩtwĩra atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ waku ĩ wĩna ma ũguo arauga nĩguo na niĩ ngĩuga ĩ haya mũtumia akiuga ĩ nĩguo nĩ twarĩ na indo no nĩ ciathirire na nĩ twathiaga kanitha ũrĩa nĩguo na ngĩra pastor atĩrĩrĩ niĩ nĩ nyonaga atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ nĩ ingĩikarania nake ĩ nĩwe atũmaga hingo ciothe maũndũ makwa mahũre kũrĩa kwa Mackenzie okay na hingo ciothe nginya rĩu hĩndĩ yokire na nĩguo rĩu nĩ 2022 hĩndĩ yokire Nyĩrĩ ndamwĩrire niĩ nĩ ngiraga ũguo ngarota ona mũhunjia ũrĩa na gũtirĩ hĩndĩ njagaga kũrota nake na we nĩwe waniconnectĩte nake na nĩwe watũnyitithanĩtie nake nĩguo na gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ngiraga ũguo ngeciria nĩ tũgũikarania nawe tondũ niĩ mbere-inĩ ĩyo ona tũkĩnyitana nawe ĩ maũndũ makwa nĩ mathiaga wega na ndathiaga kanitha wega no kumanagia na haha twambirie gũthiaga kanitha ĩyo ĩ hau nĩho twagĩire na wĩtĩkio ũrĩa wa ndawa nĩ cia caitani na maũndũ magĩthũka na maũndũ ĩ moka gũthũkana twaima kũrĩa nĩguo na niĩ ngĩra pastor atĩrĩrĩ niĩ mũtumia ũyũ ndingĩhota gũthiĩ na mbere nake nĩguo hau na hau ĩ niĩ nĩguo ndorire na kũrĩa Nyĩrĩ okay na nĩwona nginya hĩndĩ ĩrĩa okire ũtukũ ũcio okire tondũ aumire na kũrĩa mũciĩ agĩkua nguo ciothe akiuma kwanyu ĩĩ agĩũka nginya ngũkũ arĩithĩtie na kũu no menye nĩ ahingũrĩte nginya wĩra kũrĩa na ngamwĩra atĩrĩrĩ ndũkoime na kũrĩa ũikarage na kũu ndona mbeca ngagũtũmagĩra ũteithio wĩ mũciĩ nonyita ũikare kũu kwĩ mami tondũ mami ĩ eike nĩguo ndarĩ na ũndũ ũngĩ ũramũgia ngĩmwĩra ũikarage na kũu na nĩ kĩrĩa ndathũkũma ĩ ngagũikĩria nake okire tondũ rĩu nona nĩ okĩte mweri wa ĩthatũ na akamenya kũrĩa ndĩraikara nonyita Mweri wetatũ wa 20k. 2022. 2022 kana 2021? 2021 ĩ, nĩ okĩte mweri wa ĩtatũ na akamenya kũrĩa ndĩraikara. Okay. Nanyita na nĩ acoka na mũciĩ na hau rĩu nĩho twagĩire na kĩci gwĩ pastor, akĩra pastor atĩrĩrĩ atĩ ndiĩrĩgĩte gũthiĩ mũciĩ. Nanyita no niĩ hingo ciothe ndatua nĩ kwenda gũthiĩ mũciĩ, ngaigua kĩũndũ gĩkĩhinga. Okay. Nanyita mami nĩ tũgũcommunicate nake, no mũtumia hingo ciothe ingĩenda kũigua kĩũndũ gĩa gũthiĩ mũciĩ kũmũrora ĩ, ngaigua ca. Okay. Ũtukũ ũcio ĩ, ũrara ngĩrota na Makenzi. Ehe. Nanyita rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo pastor ndamwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ mũtumia ũyũ, niĩ ngoro yakwa niĩ nĩ mwĩtigagĩra. Nĩguo. Tondũ ũyũ nĩ devil worshiper. Aya. Nĩguo nderire pastor mbere ya mũtumia, ndamwĩrire ũyũ nĩ devil worshiper ũyũ. Ehe. No ũyũ nĩwe wandwarĩte kwa Makenzi na nĩwe wanyitithanirie. Nĩguo. Na gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ona mũthenya ona ũmwe tũgakinya handũ tũtuĩke nĩ tũkũnyitanĩra nake. Nĩguo. Okorwo nĩ egũthiĩ kwao ĩ, athiĩ kwao, ndĩmũteithagie kwao, niĩ ndeithirie mwana kwao, no ti tũkorwo twĩ hamwe nake. Akĩanjia kũrĩra. Akĩanjia kũrĩra hau akiuga aca. Nĩguo nĩ twagĩthiaga kanitha Mombatha ĩ, na nĩ twarĩ na indo na nĩ ciathirire ĩ. No ũyũ nĩ njiguaga nĩ ndĩmwendete na ndingĩhota kũmũtiga. Okay. Tondũ nĩwe arĩ mũndũrũme wakwa wa mbere. Na niĩ ngĩmwĩra aca, Ehe. niĩ gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe kũu andwarĩte ĩ, ingĩtĩkĩra mũthenya ona ũmwe tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Okay. Nonyita rĩu hau nĩ akinya nĩ acoka na mũciĩ. Nacoka mũciĩ gwitũ ĩ, na nĩ ndathiĩ na mbere na wĩra kũrĩa. Akinya mweri wa ĩnana ĩ, akuire indo ciothe. Okay. Na kũrĩa nginya ngũkũ arĩithĩtie, agĩciĩkĩra ngũnia agĩũka nacio. We. Agĩũka nacio na gũkũ ndĩraikara Nyĩrĩ kwene. Na ndanjĩrĩte okire hinahi. Ala. Okire na ngũkũ ekĩrĩte ngũnia na makuo ciothe. Agĩũka ũtukũ thaa igĩrĩ. Kĩnjĩra nĩ ndoka. Na nĩ ũtukũ ũcio akinyire ĩ, nderwo mũtumia aku nĩ oka ĩ. Ndakwĩra ndanyuire njohi itanyuaga na ndarĩ mũtongoria wa kanitha harĩa mbere. Ngĩkoma mũtaro. We. Rĩu we ndamũrekire akome kũu. Kũu ndandĩkĩtwo akome kũu. Na niĩ ngĩkoma nja. We. Ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire guoya ya kũmwĩtigĩra. Nginya rĩu thaa ici tũrari nawe. Mũtumia tũkĩaria nake ĩ, njiguaga guoya. Ciana nĩ ngũteithia na gũtirĩ ũteithio itangĩ support nacio. Tondũ mwacokire mũkĩgĩa ciana ingĩ? Mwana ena ĩni agĩcokire akĩgĩa kana kangĩ 2020. O gaku? Kanini ĩ. Okay. O gakwa. Rĩu ndĩna 2020 kana wanjĩra 2019 nĩguo agĩire nda. 2019 akĩgĩa rĩu mwana wa mbere. Okay. Ĩ rĩu karĩa gakuĩte 2017 ĩ, 2019 rĩu oka agĩa ihu na agĩa kana. Okay. Nonyita i 2021 ĩ, agĩa rĩu kairĩtu kangĩ. Oh. Nonyita i kanini. Na ndakwĩra kumanagia na hau rĩu niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, we no ngũte no ndeithi ciana, no we gũtirĩ handũ ngoro yakwa na yaku cinyitanagĩra. Nĩguo. Tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndamwĩrire acine nyamũ ici cia Makenzi na nĩaregire ĩ. Na gũtirĩ handũ ona ĩmwe etĩkagĩra kũigua ngĩmũgweta, tondũ ona ta rĩu thaa ici ngĩmwĩra atĩ ũhoro wa Makenzi na maũndũ marĩa monekire kũrĩa Sakahora, ũhoro wa andũ arĩa oragĩte aingĩ ĩ, ngamwĩra atĩrĩrĩ, tondũ njĩrĩgĩte kũmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, no amenya nĩ tũngĩakuĩrĩire kaburi-inĩ cia Sakahora niĩ nawe na ciana. No amenya nginya andũ maranyona ndathiĩ na kũrĩa twarutagĩra wĩra Kangarĩ makanjũria kairũ ngũtũraga muoyo, ngamoria nĩkĩ niĩ tũrauga na wakuĩrĩire kaburi-inĩ cia Sakahora. Ngamera ĩhĩ Ngai ndangĩtĩkĩra ngue itarĩ ndĩrarĩkia wĩra. Wamwĩra ũguo ugaga atĩa? Akanjĩra ndũkanangwetere ndeto cia mũhunjia ũcio. We nĩwe wathiaga kũu. Ala. No Tondũ nyita. mũrĩ o hamwe rĩu nginya thaa ici? Nĩ twaragia nake na thimũ, na ciana nĩ twaragia nacio na thimũ, no ararutĩra wĩra Nyĩrĩ. Okay. Na ndarutĩra wĩra Kiambu. Okay. Nonyita? No teithio nĩ ndũmaga. No hakinya nĩ tũkũgĩa na interaction ya kũnyitana ĩ. Ngaigua hena gap nene mũno. Na guoya ũkaingĩra. Tondũ naigua nginya hĩndĩ ĩrĩa okire kũrĩa Nyĩrĩ, niĩ nĩ kũra ndorire ngĩmũtiga. Nĩguo. Tondũ rĩrĩa okire ũtukũ ĩ, ndanina thikũ ta ithatũ ũguo ĩ, guoya niĩ nĩ kũra ndorire ngiuma na kũu ngĩmũtiga. Okay. Ngĩmũtiga rĩu kũu ndarĩ nake agĩthiĩ agĩetha nyũmba handũ akĩingĩra wĩra. Wĩra wa gũtuaga macani kũndũ kwa mũndũ. Niĩ ndoimire na kũu ngĩmũtiga ngĩcoka na gũkũ Murang'a. Rĩu niĩ guoya wakwa nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ twambanĩrĩria nake 2015 tuoka twaingĩra kanitha-inĩ ũyũ tondũ no ndĩwĩtire kanitha wa ngoma no mũndũ ndakoragwo oĩ nĩ wa ngoma. Ũkĩingĩra ũrona nĩ kanitha no ndũngĩhota kũmenya atĩ gũkũ waingĩra ĩ nĩ kanitha wa mũthemba ũrĩkũ. Na kũingĩra nĩ raithi no kuma ndũngĩhota kuma. Nĩguo. Tondũ nginya rĩu thaa ici ũraigua ũguo ĩ nĩ ngomaga ngaigua ngarota nake. Okay. Oh, Mackenzie. Eh. Ĩ nĩ ũtukũ ngũgĩkoma ndote nake. Agĩka atĩa? Ĩ akĩngeithia tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩno aroka kĩũngano Nairobi ĩ. Tũroka tũkageithania na moko ũguo tondũ ageithanagia na mũndũ wothe. Kũgeithania na moko ũguo. Ta rĩu hĩndĩ twathiĩte kĩũngano gĩake Nairobi tũmire kũu ũtukũ thaa 3. Nĩwanyita? Rĩu nginya thaa ici ĩ. Ngomaga nĩ ngomaga ũtukũ ngarota nake tũkĩgeithania nake atĩ akĩhoera. Nĩ njera. Thaa ici. Na ũcoke ũigue harĩa rĩu ndaiguĩrĩire guoya ĩ. Nĩ hĩndĩ ĩno rĩu ndaigua ikuũ iria abomete kũrĩa Shakahola. Tondũ ithuĩ kũrĩa twathiĩte kũnene mũno na mũtumia wakwa ĩ twathiĩte nake o mũciĩ gwake Marindi. Nginya gwake nĩ mũthiĩte? Ĩ Marindi kanitha ĩyo akĩte nene mũno amĩakĩte kĩainĩ gĩake mũciĩ hau wake. Mũciĩ wake nĩ ũyũ na kanitha wake nĩ ũyũ. Kũrĩa iguaga gwĩtagwo Marindi. Na nĩ kanitha ũrakua andũ kuma 5,000. Kanitha mũnene piũ. Rĩu ĩ andũ nĩo maroiga atĩrĩrĩ irũngũ ĩ aingĩrire kanitha ũtarĩ mwega. No niĩ gũtirĩ handũ ingiuga atĩrĩrĩ mũthenya ona ũmwe tiga rĩu kũracokire kumbũka atĩrĩrĩ kũracokire kũgĩa na kumbũka atĩ Shakahola nĩ oragĩte andũ. Na no igo ministry ĩno yake amĩambĩrĩirie 2003. Na kuma 2003 ĩ atũrĩte aranĩte ministry ĩyo na tũgĩũka rĩu ithuĩ kũingĩra tũgĩũka kũingĩra 2016 ĩ gwake tondũ nĩ mũtumia nĩwe anyitithanirie nake ĩ. Niĩ gũtirĩ handũ ona mĩaka ĩyo yothe twaikarania na mũtumia hatirĩ handũ ndoigaga nĩ mũũru. Nginya 2019 rĩu haha ndoka kwĩrwo nĩ my sister maũndũ maya mothe ũrona na maũndũ maya manjia gũthongomana nĩ ũndũ ũratigire gũthiaga kanitha ũrĩa wathiaga. Na andũ makĩnjĩra kuma rĩrĩa watigire gũthiaga kanitha ũrĩa wathiaga wa Mackenzie nĩho maũndũ maku mahĩtanĩire. Na nĩho biacara ici ciothe cioka ciathirĩra. No na niĩ ndietĩkagia ndamera gũtirĩ kĩndũ ta kĩu mũndũ ũrĩa nĩ mũndũ wa Ngai. Nduonete ũndũ wothe mũũru atĩ yani warĩ nĩ ta kũ brainwash warĩ mũhinge maitho piũ completely. Tondũ wa rĩrĩ ũrathiĩ ũkerwo atĩrĩrĩ kanitha gũkũ nĩ kanitha na mũrathomera kiugo. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo twarĩ Mombatha ĩ aimĩte gwĩtĩka igoti-inĩ cira thitangĩirwo wa education is civil. Agĩũka agĩtwĩra atĩrĩrĩ niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩnũgamia kũhunjia kiugo na nginya ona andũ arĩa anene thirikari-inĩ makorwo me rungu rwakwa. Na hĩndĩ ĩyo ũraigua ũguo ĩ hena andũ makĩria 100 matigĩte thukuru mabangĩtwo in category. We ĩ atĩ nginya andũ ta 100 magatiga mathukuru. Ĩ tondũ ta rĩu ĩ hĩndĩ ĩyo twĩ kũu Mombatha ĩ ma university graduate ĩ nĩ mokaga tũkaria nao. Ĩ nonyita andũ marathomaga thukuru nĩguo mbeũ njĩthĩ nini makanjĩra rĩu haha gĩthomo ti kĩega nĩguo na nĩ tũratigire cukuru tũrũmĩrĩre Ngai. Ĩ na Ngai ũyũ mũhunjia ũyũ Mackenzie ahunjagia ĩ nĩguo gatũtwara igũrũ. Gĩthomo gĩtigatũtwara igũrũ, ndawa itigatũtwara igũrũ. Mũndũ wothe ũhũthagĩra ndawa ĩ ndagathi matu-inĩ. Mũndũ wothe ũthiaga thukuru ĩ ndagathi matu-inĩ. Kĩoguo ĩ na gũtirĩ handũ niĩ ndaciragia atĩ no nyume kũrĩa. Ũguo nginya andũ athomu a university hakĩrĩ mũjeci aroka na maratathi mothe mami akamarekania hau na akauga niĩ ndĩrarĩ ũjeci na nĩndatigire ũjeci na rĩu ndĩrĩrũmagĩrĩra gũkũ nĩ ũndũ nĩndĩronire nginya wĩra ũcio wa ũjeci ti mwega na wa ũragani na oragani matigathi matu-inĩ. Arimũ makacarenda, mandagĩtarĩ tondũ rĩu twakorwo na andũ athomu ate kũndũ kũrĩa andũ athomu piũ. Na imagine tondũ kanitha ũrĩa ũrakua andũ ta 4,000 ĩ na angĩ moimĩte kona ciothe cia bũrũri ĩ na auga akiuma rĩu gũkũ Kenya arathiĩ kũhunjia Tanzania na Uganda na mabũrũri ma na nja ĩ andũ 4,000 macokanĩrĩrio kĩmumu hamwe. Can you imagine kuma 2003 atũrĩte aranĩte ministry ya Good News International Ministry. Na Good News International Ministry ĩyo ũraigua ĩ gũtirĩ mũndũ ũrauga atĩ nĩ kĩrĩra kĩogomu. Andũ othe mareciria mĩaka ĩyo yothe andũ othe moĩ atĩrĩrĩ kũndũ kũu nĩ kwega. Na tiga korwo mbũkire atĩ kũratuĩka kwĩna kaburi cia Kahora oragĩte andũ makiri na makiri kũngĩatũra ũguo niĩ ona nĩ githĩ ndingĩkwĩrĩire kũu. Ingĩrĩ o kũu ingĩrĩ kũu kaburi-inĩ ĩyo. Tiga rĩu nĩ kũhingũrwo ndahingũrirwo maitho kĩa hinya na ngĩrwo rĩu haha wathiĩ na mbere nĩ maicito wanjĩrire tũgũgũkana na tuge we ndũrĩ witũ. Nĩwanyita? Na tiga rĩu kũracokire kumbũka ndĩracoka kũmenya atĩrĩrĩ kũrĩa ndagereire thaa ici ngĩrĩ kaburi-inĩ ona ningĩrĩ mũkuũ. Tondũ no korwo nĩ ũngĩeciririe ũcoke kuo. No igwe twendi ndabangĩte ndethaga bĩa ya mũndũ ũngĩnengera narĩ 1000 thiĩ ĩni ngaikarage na kũu. Githĩ rĩu thaa ici ndingĩrĩ kaburi-inĩ. Na nginya rĩu thaa ici ũguo nĩ ndotaga nake. Nĩwanyita? Rĩu kĩoguo ĩ no nyende kũmĩrĩria andũ na kwĩra andũ arĩa maratwĩrorera. Mũndũ etigire waigua kĩndũ kĩretwo kũ brainwashwo ũmenye gĩkuo. Nĩguo. Tondũ niĩ mĩaka ĩrĩa yothe ndũrĩte gũtirĩ handũ niĩ ndeciragia atĩrĩrĩ atĩ Mackenzie ti mũrũmĩrĩri wa Ngai. Nĩguo. Gũtirĩ ona ũngĩanjĩrire tũgũkĩhĩtania. Nĩ tũkũhĩtania mũno mũno na ngwĩre atĩrĩrĩ we tiga kũingĩrĩra mũtũrĩre wakwa niĩ ndĩna mũtũrĩre wakwa. Nĩguo. Ona oiga ndawa nĩ cia caitani ngetĩkia ũguo. Nĩguo. Oiga gĩthomo nĩ gĩa caitani ngetĩkia ũguo. Na rĩu angĩkorwo maprofesa na andũ athomu ma university graduate ĩ twĩ nao kũrĩa ĩ na matigĩte mawĩra mao mothe marũmĩrĩre mũhunjia ũyũ ĩ na marendi indo ciao magoka makamũrehera nĩgetha thĩ tondũ nĩ gũthira ĩrathira tondũ tarĩu hĩndĩ ĩyo 2019 twerĩtwo thĩ nĩ gũthira ĩrathira na ĩtigĩtie hanini ĩthire. Hĩndĩ ĩyo tũrathiĩ kũrĩa ĩ final trumpet hĩndĩ ĩyo tũrathiĩ Tononoka social 2019 ĩyo ĩ ai akĩrĩ thĩ ĩrathira. Rĩu mũgetia indo cianyu ciothe ti gwĩtio ũratwara na kwĩyendera tondũ werwo thĩ nĩ gũthira ĩrathira. Akĩrĩ gũthira ĩrathira 2019 na hĩndĩ ĩyo rĩu karumbeta ka mũico nĩ kũhuhwo karahuhwo. Okay. Na nĩ gũthongomana kũrathongomana na thĩ nĩ gũthira ĩrathira rĩu indo ciothe katarĩ kĩrĩa wĩnakĩo wendio ũtware. Gũtirĩ handũ agakwĩra ndehera mbeca. Nĩ kiugo aragũthomera nawe mbeca ũgatwara. Nĩguo. Nĩwanyita? Rĩu niĩ no njuge atĩrĩrĩ tondũ thaa ici rĩu nĩ hingũkĩte maitho. Nĩguo. Andũ memenyerere ndini. Nĩguo. Na ndini rĩu thaa ici harĩa tũraikara na bũrũri ũyũ tũrĩ thaa ici ĩ ndini gĩcunjĩ kĩnene ĩ nĩ gĩa kũhĩngĩca andũ. Nĩguo. Na andũ nĩ megiĩ kũhingũka maitho na njĩra nene mũno. Angĩkorwo nĩ ndatũra kanitha ũcio mĩaka ĩyo yothe makĩria ya ĩtano na indo igoka igacoka cigathira mwana agakua o njũĩ atĩ kũrĩa nĩkuo na ũmenye akuire kiugo kanitha ũrĩa tondũ nĩguo aratwĩra tũtigatware mwana thibitarĩ. Nĩguo. Nĩgetha acoke oe mwana ũrĩa. Nĩwanyita? Tondũ rĩu rĩrĩa werwo ndũgathiĩ thibitarĩ ĩ waga gũthiĩ thibitarĩ githĩ ndũgũkua. Waga gũkua na wĩ mũrwaru ĩ githĩ hinya ũrĩa githĩ tiguo kwĩyongerera. Nĩguo. Nĩwanyita? Kĩoguo ĩ mũndũ ũyũ rĩu ena intention ya ũrĩa egũgũtwarithia. Nĩ magongona araruta. Nĩ magongona araruta nawe. Bata nĩ akwĩre ndũgathiĩ thibitarĩ waga gũthiĩ thibitarĩ wakua ĩ akue. Tondũ rĩu kũndũ kũu ĩ kanitha-inĩ ũcio ĩ kwĩna andũ aingĩ mũno marwarĩte mĩrimũ ngũrani hĩndĩ ĩyo twĩ kũu. Na andũ aya marwarĩte nĩ marerwo mũtikae kũgeria gũthiĩ thibitarĩ. Okay. Tondũ ona hĩndĩ ĩno rĩu kũracoka rĩu kumbũka ũhoro wa kaburi iria cia Sakahora ĩ nĩ andũ merĩtwo mehinge. Okay. Mathiĩ matu-inĩ. Ona ithuĩ nĩ tweragwo tũhinge na tũkehinga. No nĩ mũtumia ũranjĩra tondũ arerwo na thimũ. Na tũkehinga niĩ nĩ ndĩhingĩte thikũ 10. Ĩĩ. Itarĩ ndarĩa kĩndũ no maĩ matheri. Thikũ 10. We warekagĩra ha gũkua we. Ĩĩ rĩu ũmenye atĩrĩrĩ. Nĩ Ngai ũtũteithĩtie na niĩ no njugire Ngai nĩ ahotanĩire hakwa. Nĩguo. Tondũ niĩ ndingiuga ũhoro wa mũtumia. Niĩ hakwa kũgũrwo kaburi-inĩ icio nĩ Ngai ũmunyĩte kaburi-inĩ icio. Tondũ thaa ici ngĩrĩ kaburi-inĩ. Nĩguo. Tiga nĩ Ngai. Rĩu no nyende kwĩra andũ arĩa maratũthikĩrĩria na arĩa maratwĩrorera. Mũndũ nĩ ehũge. Wathi warora mũhunjia anjie gũkwĩra maũndũ ũrona ti mega ti maũndũ ma ũthii wa na mbere atĩ anjie gũkwĩra ndawa nĩ cia caitani. Gĩthomo nĩ gĩa caitani. Nĩguo. Wĩcirie kerĩ. Nĩguo. Rora mũtũrĩre waku wone ũrĩa ũhana. Tiga gũthiaga kanitha tondũ nĩ yoimĩra. Nĩguo. Tiga kwĩrwo nĩ mũndũ atĩ ũka tũthiĩ kanitha witũ ũrĩa athomaga. Tondũ niĩ kuma rĩrĩa ndayonire TV o mũthenya ũcio Ũmwe. kũu ndioimire rĩngĩ. Nĩguo. Kwĩrorera TV ũguo. Nĩguo. Hau na hau CD citioka. Nĩguo. Kumanagia na hau kanitha ũcio ndioimire. Na ndoima nĩ ũndũ wa Ngai kũnyenda. Nĩguo. Na tiga nĩ Ngai ĩ na hinya wake ĩ tũtingĩraria nawe thaa ici. Ingĩrĩ kaburi-inĩ cia Sakahora. Rĩu kĩoguo ĩ Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa kũngũra kũu. Na ni no nyende andũ aingĩ mũno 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 Nĩguo. mahingũke maitho tondũ ta rĩu andũ arĩa othe twarĩ nao kũu ĩ no korwo aingĩ ni arĩa ndoĩ nĩ makuire na magĩthikwo kũu. No korwo nĩguo. Tiguo? Na niĩ tondũ ndiakuire ĩ Ngai ateithie mũno. Nĩguo. Ngai ateithie mũno na kũrĩ andũ aingĩ mũno. Nĩguo. Kumana na ũhoro wĩgiĩ kũ brainwash. Tondũ mandageria kwĩrwo atĩrĩrĩ kanitha ũyũ ti mwega na niĩ ngamũria atĩrĩrĩ nĩ ũrĩkũ ũngĩ mwega tiga ũyũ. Rĩu kĩoguo Ngai ateithie mũno ateithie mũno andũ ake. Nĩguo. Amakure na amahe ũguũrio wa gũtaũkwo ĩ roho wa ũtaũku. No anyita i roho wa ũtaũku nĩgetha rĩrĩ andũ matige kũhĩngĩcwo nĩ ahunjia. Tondũ ahunjia nĩ mahĩngĩcĩte andũ aingĩ mũno. Nĩguo nĩguo. Ngai atũteithie mũno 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 na atũkũre roho-inĩ wa gwĩka atĩ roho ũcio wa ĩtagwo atĩ spirit ĩyo ya kwaga gũtaũkwo. Ngai atũteithie atũhe discerning spirit ya gũkorwo mũndũ akĩmenya atĩrĩrĩ gũkũ araingĩra nĩkũ. Tondũ korwo Ngai nĩ andeithĩtie akahe discerning spirit ndingĩathĩnĩka ihinda rĩu rĩothe tondũ mĩaka mĩingĩ mũno nĩ yũrĩte ya gũthĩnĩka na kũnyamarĩka. Nĩguo nĩguo. We reke ngwĩre wa mbere niĩ reke tuge tũcokerie Ngai ngatho tondũ wĩ muoyo na we wĩ mbeũ ya Ngai. Nĩguo. Tondũ ndetĩkĩrire ũthire thutha wa kũgerera maũndũ macio mothe. Wa kerĩ CD icio ũrauga atĩ anga ndũĩ kana nĩ mũtumia kana nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũcina. We nĩwe wagĩrĩirwo kuoya jukumu ĩyo. Na kona nacio na ikonia. Tũrĩte na ikonia ĩni. Tondũ rĩu we nginya nĩ ũrabatara kũhoerwo wamũranio na roho ũrĩa. Na nĩkĩo ũrakorwo ũkĩrota nake. Mũno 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 nĩ ndotaga nake. Nĩ ũkwenda ũhoerwo na we umbũre na kanua gaku nĩ watigana rĩu we nĩ watiga kũrũmĩrĩra kĩgongona kĩrĩa. Tondũ the moment wambia gũtungatĩra kĩgongona ũkoragwo wĩ connected nakĩo. No anyita na nĩkĩo ũiguaga kĩgongona ũtatĩĩte kana maguta ũtatĩĩte matingĩgũtungatĩra. No rĩu we tondũ nĩ watĩĩte kĩgongona kĩrĩa no gatĩĩa maguta make ma ũcaitani nĩkĩo magũtungatagĩra mũno na nĩkĩo ũkoragwo ũkĩrota nake. So no nginya ũhoerwo na gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo disconnection. Wamũranio na roho wa kanitha ũcio na roho wake na warĩrio ndũgacoke gũkũrũmĩrĩra. That is point number 1. No anyita ũhoro wĩgiĩ mũtumia waku niĩ ndigũkwĩra atĩ mũtigane nake kana mũtigatigane. Tondũ Bible ndĩkĩgwetaga ũhoro wĩgiĩ ndigano. No niĩ nĩ ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ haha tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ hihi makĩũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio ma gũkũhũrĩra na magũtare. Hĩ niĩ no nyende kũhoya ĩ ta kũhoera mũno ndigithũkanio na kĩgongona kĩu tondũ nginya rĩu thaa ici my wife tondũ nĩ wanyingĩrithĩtie ĩ niĩ nĩ njiguaga guoya mũno gũkorwo ndĩ nake nginya nginyĩte handũ nyũmba ũguo atĩ ndĩmuone ĩ njiguaga kuma na ndingĩikara nake nĩ guoya. Onake no twage kũmũ-blame tondũ nake no kũ-brainwash. Rĩu kĩndũ kĩrĩa onake arabatara gwĩka nĩ kũhoerwo na atigithũkanio na roho ũcio. Ekwo deliverance. Ekwo deliverance atigithũkanio na roho ũcio. Na no kwa atigithũkanio na roho ũcio ũkona maũndũ mothe nĩ macoka nĩ macoka nomo. Nĩ macoka nomo. Na nĩ thengio nĩ Ngai tondũ wa gũkũhonokia. Nĩ ma. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ tondũ ndona producer nĩ aranjĩra nĩ tũthiĩte mũno na mathaa nĩ mathiĩte mũno. O toguo wauga maya nĩ matukũ ma marigĩrĩrio. Andũ aingĩ arĩa mena kana kanitha nyingĩ iria irahingũrwo nĩguo mũthuri wĩtagwo Mankushi anjĩraga nĩ biacara andũ mahingũraga. Tondũ ta rĩu ĩyo nĩ biacara yake. Ĩyo nĩ biacara yake. Tondũ aratwĩra thĩ nĩ gũthira ĩrathira na we no nyũmba araka. Nĩguo mũtware indo. Na no we nĩ mwamũtwarĩra nĩ acioya. Ũguo rĩ thikũ ici rĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩacambicũrirwo mũno no ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ twĩragwo tũrĩmamenyaga na ciĩko ciao. Nĩguo. Ciĩko ciao ciao. Ona wathikĩrĩria mũhunjia ciĩko ciake tu kana mĩario yake ĩrĩa araria kwaria ma wĩ roho-inĩ wa Ngai. Wa mbere Ngai akũhe roho wa gũtaũkwo. Ũngĩthikĩrĩria mũhunjia ta rĩu niĩ ingĩthikĩrĩria mũhunjia ona TV-inĩ ũguo ona akorwo ena kiugo kĩega atĩa ni ũrĩthiĩ wĩigue nĩ ahunjia ũigue nĩ ogoro nĩ ũmenye haha rĩ hatirĩ wĩra hatirĩ ũtheri tondũ biũ na roho wa Ngai nĩ akũheaga gũkũrana. Na nyingĩ andũ metĩkĩre gwĩthomera maandĩko nĩgetha mũtikahĩngĩcwo nĩ andũ. Nĩwona mwĩtĩkĩre gwĩthomera maandĩko tondũ rĩrĩ ahunjia aya nĩo mokaga ona maandĩko. Nĩguo mũndũ arakorwo no agũthomera maandĩko rĩ ũkaigua he handũ arogora. Rĩu we ũĩ maandĩko na wĩna roho wa Ngai nĩ ũkũhota gũtaũkwo umenye mũndũ ũyũ ndarĩ roho-inĩ. Na maũndũ marĩa nyingĩ kaũndũ kangĩ reke ngwĩre kaũndũ karĩa gatũmaga nyingĩ rĩu andũ makorwo nĩ mahĩngĩcĩtwo biũ nĩ gwĩtĩkĩra gũ please kanitha ũrĩa ũthiaga kana mũhunjia waku ũramũinamĩrĩra tarĩ we Ngai ũmũtĩĩte nginya gũkĩra Ngai. Do you know that? Andũ matĩĩte ahunjia ao gũkĩra Ngai kana makanitha mao. Ũrakora atĩ ũngĩhĩtia ũgwete kiugo kĩũru kĩgiĩ mũhunjia wake no mũrũe, no ũngĩgweta kiugo kĩũru kĩgiĩ Ngai ona ndangĩtindanĩrĩra nake. Andũ nĩ matige gwĩka atĩ gũ praise kanitha ciao kana ahunjia ao. Tondũ rĩu hau nĩho hokaga ũgakorwo tondũ niĩ mũndũ angwetagĩra irũngũ ndũkoima kwa Mackenzie ngaigua ta ndema na kanyũi, ngaigua ta hũra ikobi, ngamwĩra we ta tigana nĩ maũndũ makwa tiga hau nĩho kũ brainwash-rwo rĩu gũkagĩrwo. We ũrenda gũ praise mũndũ ũrĩa atĩ niĩ rĩu wagweta kanitha wa Kũrinũ ngathũkaga gũkũ rĩ nĩ Kũrinũ mengire nĩ tarĩ o makuĩrirwo nĩ Jesu marĩ oika. Andũ nĩ matige gũ praise ahunjia ona kanitha ciao tondũ nĩ nyonete ũguo ũrathiĩ kũgweta kanitha fulani handũ ũkona andũ mambũrũrũkĩte. You are being brainwashed tondũ mũtirethomera maandĩko. Andũ aingĩ ona marathiĩ kanitha rĩngĩ ũrarũmĩrĩra nĩ ũndũ wa flow ya andũ, na andũ aingĩ mararũmĩrĩra ciama nona. Na reke ngwĩre andũ nĩ mahoe Ngai amahe roho twĩtaga roho wa gũkũrana, discerning spirit. No wanyita roho wa gũkũrana no getĩkagĩra Ngai ũhoe tu tondũ ũcio no kũhoya ũngĩhoya Ngai akũhe akũhe roho wa gũkũrana. We wathikĩrĩria mũhunjia ũguo na nĩ ũrethomera maandĩko, waigua harĩa arogora ũguo we mweherere ũkehera ihenya mũno. Ĩni ndũgagĩthiĩ kũ brainwash ona kũu nawe ũthiĩ wĩhingithie ũkue kana ũtware indo ciaku ciothe. Ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ haha nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaria nawe. Nĩguo tondũ niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩbatara mũno mũno ĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo total deliverance. Total deliverance nĩ njũĩ nĩ kũrĩa hoi ingĩhoerwo ĩ nyamũranio na maroho mau ĩ nĩguo ingĩteithĩka. Nĩguo nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ahoi maratwĩrorera tondũ ta rĩu ũhoro wa kũrotaga nake na kĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ona bado no igua rĩu ona ndirĩ ndĩramũranio nake. Nĩguo kwĩna rĩrĩ kwĩna ndungata cia Ngai ciratwĩrorera ona gũkũ kũrĩ ona ndungata cia Ngai ingĩkũ connect na nacio njũĩ ĩmwe. Ngũhe namba yake mwaranĩrie nake. Ihoya nĩrĩo rĩngĩndeithia mũno na ihoya nĩ rĩgũgũteithia tondũ tondũ ta rĩu ona mũtumia no nginya akorwo atĩrĩrĩ onake rĩngĩ ti kwenda nĩ harĩ athire agĩcemania na mũhunjia. Yes, ĩni rĩu onake ĩ akĩnyingĩria aroĩ oĩ nĩ kũndũ kwega. Yes, no rĩu haha hakinya hakuga atĩ tũtiĩ nĩ kũnyua ndawa na tũtiĩ gũthiĩ nginya thukuru na tũgetĩkia ũguo na tũgetĩkia ũguo na tũtingĩenda kũgarũrũkĩka ĩ rĩu noho ũgwati ũraingĩrĩra. Ĩ nĩguo onawe mwenyewe rĩ nĩ ũkwenda ũkehoyagĩra mũno ũtanakoma ũkahoya wĩkũkeyamũrania na roho ũcio kwaga roho ũcio nĩ ndaregana naguo na nĩ ndaũkũma no gethiũrũrũkĩria na thakame ya Jesu Kristo wa Nazarethi. Ũkĩhoya ũkahoyaga ona ũkĩhoyagĩrwo nĩ mũhunjia ona ũgĩkagwo deliverance no ũrabatara kwĩhoera. Heana namba yaku ya thimũ haha. Namba yakwa ya thimũ ĩ nĩ 07 59 989 095. Cokera 0759 989 095. Rĩu mũndũ ũngĩndeithĩrĩria na mahoya tondũ mahoya nĩmo ingĩbatara mũno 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 mũno. Nĩguo na kĩrĩa gĩothe gĩathirĩire kwa ngoma ĩ kĩu gĩikare kwa ngoma. Ĩ ona kĩrĩa kĩumĩte kuo rĩ kĩrĩa gĩothe kĩumĩte kwa ngoma ĩ nginya gĩcoke kwa ngoma. Rĩu Ngai akũhe indo ciaku rĩu ĩ ona nĩ wega ũguo ciathirire tondũ no nginya agĩre no nginya agĩre rĩu nĩ Ngai ũgũkũhe indo rĩu Ngai ahe indo fresh. Nĩguo na maica fresh na mũtũrĩre fresh. Amen. Maica rĩu marĩa mothe ma kũrĩa ĩ tondũ ũndũ ũcio ĩ nĩ ũrathumbũrĩte mũno ihinda inene mũno. Okay, ũgakirĩra ngoro-inĩ ũhoro ũcio ũgatuĩka mũrigo mũnene mũno harĩ niĩ ngonaga atĩrĩrĩ hi kũndũ kũu twathiaga ma nĩ ũgwati. Rĩu maũndũ maku matirĩ magĩrĩra ona hanini kuma hĩndĩ ĩyo matirĩ macoka no moka tarĩ gũthiriba nginya rĩu mbeca ingĩnyita ũguo cigĩkorwo cithirĩte na ona ingĩnyita 10,000 ta rĩu thutha thikũ igĩrĩ cigĩkorwo cithirĩte. Ngai nĩ agwĩka maũndũ manene na deliverance yaku rĩu nĩ yambĩrĩria kwambanĩria na thaa ici na Ngai no nawe rĩu ũtuĩke mũhoi. Ĩndũ njĩrorereirwo kanitha-inĩ nĩ ũkũrire kanitha-inĩ rĩu ũtuĩke mũhoi ona akorwo no ihoya rĩa Mwathani ũriugaga no kauga ciugo ithatũ inya nĩguo maũndũ macoke nomo. Yes, ĩ na Ngai wa muoyo mũrathime arata aitũ na mwĩmenyerere andũ mũno mwĩmenyererei kanitha mwĩmenyererei ahunjia tondũ rĩu rĩ njugaga atĩrĩrĩ thaa ici mũndũ ena freedom ya gwĩka ũndũ o wothe na social media. Ahunjia arĩa mamekuo arĩa magĩthurĩtwo nĩ Ngai rĩ nĩ tũrĩmamenyaga na ciĩko ciao na ona no matũhunjagĩria gũkũ online no na acio akwĩta rĩ acio meĩtĩte rĩ nĩ tũrĩmenyaga na ciĩko ciao na no marahunjia gũkũ online. So it's up to you kwĩra Ngai akũhe tu roho wa gũkũranaga na ũgatwaranaga na roho wa Ngai. Wathikĩrĩria mũndũ amba ũtuĩrie roho wake amba ũthime roho wake ũmenye nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Na niĩ ndĩna ma wĩna roho wa Ngai No nginya ũgakũranaga ũkamenyaga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũhunjia wa ma, ũyũ nĩ mũhunjia fake. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ tugaga ahunjia kwĩĩta andũ makauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe wagĩrĩirwo gũtuanĩra cira. Yes, Ngai nĩwe ũtuanagĩra cira, no nĩ twĩrĩtwo atĩrĩrĩ, tũrĩmamenyaga na ciĩko ciao. Ciĩko iria andũ mareka icio nĩcio cirĩtũmaga tũmenye nacio. Kĩhunjio kĩrĩa mũndũ arahunjia rĩ, wathikĩrĩria ũguo rĩ, nĩ ũraigua tarĩ kĩhunjio kĩna roho wa Ngai, nĩ ũraigua tarĩ kĩhunjio kĩna ũngai, kana arahunjia o ũhoro wĩgiĩ ũrĩa maũndũ make, arahunjia ũhoro wĩgiĩ maũndũ make. Wa mbere mũhunjia ũrĩa praise tarĩ we Ngai, ũcio ndambe wĩkĩre X. Mũndũ ũrakwĩrwo mũinamĩrĩre na nĩ arenda atĩ nginya ũmũinamĩrĩre, weka X hapo hakuna, hau hatirĩ ũngai. Ngai nĩ kwĩnyihia, na Jesu enyihirie mũno rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ. Ũguo handũ hatarĩ na humility, hau wagĩrĩirwo wambe wehere biũ, ũmenye hau hatirĩ Ngai na maũndũ mangĩ maingĩ. Na nĩkĩo ndĩmũrehagĩra ndungata cia Ngai gũkũ, cigoka cigataranĩria maũndũ ta macio, tondũ ndĩngĩmathirire nyũmba-inĩ cia Ngai. Yes, nĩgetha tũkamenyaga arĩa ma na arĩa maheni. No nacio maheni no maringaga ciama. Na maandĩko nĩ maugĩte atĩrĩrĩ, matukũ-inĩ ma marigĩrĩrio acio makahunjagia, magetagia mwaki ũkauma igũrũ ũgoka ũgacina. Can you imagine? Na nĩ mũhunjia wa maheni, anabii acio maheni magetia mwaki ũgeka atĩa, ũkauma igũrũ. No anyita marĩ ona hinya, na rĩu we ũtarĩ na roho wa Ngai nĩ ũkũhĩngĩcwo, tondũ ũgũthiĩ ũringĩrwo kĩama. Ta rĩu nona we hĩndĩ ĩyo rĩu angĩkorwo nĩ watonga rĩ, nũ ũngĩakwĩrire ume kũu? Na kũrĩa ũrarĩ ndũratongete, hĩndĩ ndũgũkĩona gũkũ nĩkuo kwega, tondũ arahunjia kiugo kĩa Ngai na nĩ watonga, na nĩkĩratwara na mbeca, na nĩkĩratwara. You see, ũguo ũtarĩ na roho wa Ngai ndũngĩhota kũmenya. No Ngai amũteithirie, na Ngai amũteithie mũno. Na inyuĩ arĩa mũ brainwashetwo, Ngai aromũhingũra maitho muone, Ngai amũhingũre maitho. Na rĩu wambie kũhingũra maitho ũguo, tiga gwĩtĩkĩra atĩ gũthiĩ handũ wĩ blind ũguo atĩ tondũ rĩu we nĩ wathire kanitha wa Kũrinũ, reke hũthĩre Kũrinũ, ũkĩiganĩra kũu. Rĩu gũkũ ũrĩa tũrĩrwo, twĩrwo tũtigathiĩ thibitarĩ, twĩrwo tũtigeke atĩa, gũkũ nĩ gwa Kũrinũ tũthomagĩrwo Bible. Hingũrwo maitho nĩ Ngai, ũkonaga ũkonaga maũndũ mamwe rĩ, nĩ maragũtwara atĩa hihi. Nĩ maũndũ by the way, nĩ thirikari, maũndũ ma gĩthirikari although ti mothe na kĩũngai nĩ matwaranaga, nĩguo mathiaga. Na ũngĩaga gũtĩa thirikari, ona Ngai ndũngĩhota gũtungata, ona Ngai ndũngĩhota kũmũtungata. Ũguo mũndũ ũrakwĩra ndũgathiĩ thukuru rĩ, mũndũ ũcio wa mbere nĩ unĩte watho wa thirikari, nĩguo ndũkoe kĩbandĩ, ndũgathiĩ thibitarĩ, ndũgathiĩ thukuru. Rĩu kĩoguo mũndũ ũyũ arakwĩra atĩrĩrĩ, wĩtĩkie Ngai tu, no ũguo tu. Angĩkorwo mũhunjia ũyũ waku ndaratĩa thirikari, angĩkorwo mũhunjia waku ndaratĩa constitution ndarĩ na wĩra wayo, no kuoya gĩbandĩ ti kĩega, bas mũndũ ũcio ona ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũrũmĩrĩra, tondũ wa mbere nĩ waga gũtĩa thirikari, na thirikari ĩyo nĩ Ngai. Mũtongoria umaga kũ? Na igũrũ, aumaga na igũrũ. Ũguo angĩkorwo ndaratĩa mũtongoria na ndaratĩa thirikari, nĩ kũrĩ mangĩ makĩrehagwo, no macio matikĩrĩ constitution-inĩ, ũgakĩigua he kaũndũ karahĩtũkire. No maũndũ marĩa kaingĩ me constitution, thirikari na ũngai nĩ ĩtwaranaga. Ĩtiguo, tondũ matwĩragwo marĩa mekagwo igũrũ nĩ kĩruru gĩa kĩ? Nĩ kĩruru gĩa gũkũ thĩ. So you people just take care and watch out. Kũrĩa ũrathiĩ kanitha, mũhunjia ũrĩa ũrerorera online, amba ũmũtuĩrie wega, amba ũthime roho wake wega, toro handũ wona ũgatoboka hua. Na mweka ũguo nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmũhingũra maitho, na nĩ mũkũmenya maũndũ maingĩ, na nĩ mũkuona maũndũ maingĩ. So tondũ wa time nĩ ndona nĩ gwathiĩ mũno, nguga Ngai amũrathime na amwĩke wega, na ndona ihinda nĩ ngũgwĩta rĩngĩ, tondũ nĩ njũĩ hena maũndũ maingĩ mũno ũtananjĩra, tũke tũmaheane mothe haha. Tondũ ta rĩu nginya maũndũ rĩu ũrĩa twathiaga naku na ũrĩa twathiaga nake, maũndũ nĩ maingĩ mũno, nĩ maũndũ maingĩ mũno, no nĩ ũndũ wa time ũnjĩtĩkĩrie twambe tũrĩkĩrie hau. Ngai wa muoyo amũrathime. Na angĩkorwo no wende gũtũ join twĩta Team Saimo K family, you like to join our WhatsApp group, na WhatsApp group ĩyo ndĩraugire nĩ ya gũteithia andũ arĩa hihi makoretwo mahinyĩrĩirio nĩ maũndũ maingĩ mũno. Ũgakora mũndũ hihi nĩ family ĩna maũndũ maingĩ ĩramahinyĩrĩria, na nĩ heanaga example. No ũkore hihi nĩ mũtumia ena ciana ta 5 hau, rĩngĩ nĩ atigirwo nĩ mũthuri wake, nĩ aracirĩhĩra thibitarĩ, nĩ aracirĩhĩra thukuru, nĩ aremirwo nĩ gũcirĩhĩra thukuru. Ũgakora hihi ena mwana ũngĩ mũrwaru hau, nĩ arabatara kũmũtwara thibitarĩ. Tũmaũndũ ta tũu ũguo nĩtuo tũkoretwo tũkĩrora twĩ ta Team Saimo K, na nĩ tũroya jukumu tũgathiĩ tũgacerera andũ acio, tũkamekĩra o kaũndũ kanini karĩa tũngĩhota. So ũngĩenda gũtũ join no ũtũ text na 0724 333313. Ngũrĩkĩria hau na njuge Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you. Na ndĩna kĩndũ kĩega mũno rĩu ndĩrenda gũgwĩtĩra. Ndĩna nyũmba, ndĩnayo nyũmba yakĩtwo wega mũno, nyũmba ĩrendio, na nyũmba ĩno ĩ handũ hetagwo Matangi. Andũ arĩa moĩ Matangi, wĩ Kimbo he barabara ingĩraga kũndũ gwĩtagwo Matangi, kũndũ gwĩtagwo Murera Star. Na harĩa nyũmba ĩno ĩrĩ no ũhũthĩre njĩra maita merĩ, no ũhũthĩre njĩra ĩngĩ ya bypass handũ hetagwo Karũgũrũ, barabara ya kũingĩra Karũgũrũ. Na wĩ harĩa Matangi nĩ kilomita 3 kuma Matangi Junction. Kuma Matangi Junction it is just 3 kilometers. Na kuma bypass ni 2.5 kilometers, kilomita 2.5 kuma Ruiru bypass. Ndakwĩra no ũhũthĩre njĩra icio cierĩ. Na nyũmba ĩno ĩ handũ hega mũno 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 mũno, tondũ handũ harĩa ĩrĩ toguo ũrona nĩ kũndũ gũkũrĩte, nĩ kũndũ gwakĩtwo nyũmba cia bata mũno. Ngwĩciria nĩ ũrona video ĩyo, nĩ kũndũ gwake biũ, andũ nĩ makĩte kũu, na ĩ kĩainĩ gĩa 40 by 80. Na tondũ ũrakĩona nĩ ũrona ĩna nja nene, na nja ĩyo nĩ ũrona ĩna itangi rĩ hau rĩa maĩ. Nĩ ũrona nĩ kanyũmba gakĩtwo wega, we ngwĩciria nĩ ũrona ũguo. Ĩ ndũrakĩona mbica cia kanyũmba kau, nĩ kanyũmba gakĩtwo wega, na kwĩna maĩ nginya ma kanjũ, nĩ wĩkĩrĩirwo maĩ. Na wakĩingĩra nyũmba thĩiniĩ nĩ ũrakĩona haha hena gakorido kega mũno kana gabaranda handũ ũngĩhurũkaga ho. Waingĩra sitting room nĩ ithe ndũrakĩona nĩ nene, very spacious, na nĩ ĩkĩtwo finishing njega mũno mũno mũno, tũrangi twega hau ũguo. Kitchen nĩ ũrona ũrĩa ĩ njega, nĩ kitchen very big, that's a very big kitchen. Nĩ ũrona ĩna cioro igĩrĩ, na bedrooms nĩ wakĩona ũrĩa ciakĩtwo wega kũu, nĩ very spacious. Bedroom ĩngĩiganĩra ta marĩrĩ merĩ, angĩkorwo wĩna family yaku na ciana ciaku nĩ handũ ũngĩthiĩ na ũhorere wega mũno mũno. Aya, ũyũ nĩ mwena wa thutha, kĩu nĩ kĩoro kĩa nja wona hau, na ĩna itangi rĩngĩ rĩakĩtwo kũu igũrũ. Na nĩ wakĩona nja ũrĩa kũhana, nĩ kũndũ gũthaka mũno, kwĩna security lights, thitima cirĩ o hau ũguo, neighbors nĩ wakĩona marĩ o kuo, nĩ handũ hakĩtwo wega mũno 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 mũno. Na broti kana nyũmba ĩno nĩ ndakwĩra ĩ kĩainĩ gĩa 40 by 80, na nĩ ndagĩkwĩra no kilomita 3 kuma junction-inĩ ya Matangi, kana kilomita 2.5 kuma bypass. Bypass ũgere bara ĩrĩa ya Karũgũrũ, andũ arĩa moĩ bypass, na ndakwĩra ĩ handũ hetagwo Murera Star. It's a 3 bedroom, ĩna bedroom 3 njega, very spacious, ĩna living room, kitchen nĩ wakĩona ũrĩa ĩ nene, nĩ kitchen nene, na cioro nĩ separate, na ĩna nginya kĩoro kĩa nja nĩ wona, ĩna bathroom, ĩna bathroom nĩ wakĩona, ĩna itangi rĩa 3000, na nĩ wakĩona ĩna matangi merĩ, thitima cirĩ o hau nja, na nĩ wakĩona nginya nĩ wĩkĩrĩirwo security light hau, na maĩ, kwĩna maĩ ma kanjũ, na maĩ macio wakĩona ma itangi rĩu rĩa gũkĩgũra. Plot ĩno kana mũgũnda ũyũ kana nyũmba ĩno ĩna title na nĩ ĩrendio, na ũrenderio bei njega mũno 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 kũringana na ũrĩa ũrakĩona hau hakĩtwo, na nĩ nyũmba yakĩtwo wega na ĩkarĩka. Na niĩ nĩ ndĩrakwenderia nyũmba ĩno ndĩna authority kuma kwĩ mwene, na ĩna ready title deed, na nyũmba ĩno ĩrendio ciringi 5,200,000, ciringi 5,200,000, that is 5.2 m. Na ũngĩgĩkorwo wĩ interested no ũhũrĩre thimũ na 0724 33 33 13, na niĩ wakĩhũrĩra thimũ nĩ gũkũ connect na mwene, ũgĩthiĩ wone nyũmba na mũkĩarie na ũkĩgĩre na handũ haku. Andũ arĩa mwĩ diaspora rĩngĩ nĩ njũĩ nĩ mũkoragwo na hustle nene mũno ya gwaka mĩako gũkũ, na ũngĩkĩona kanyũmba ta gaka karĩkĩte nĩ kega, na nĩ wakĩigua nĩ ũrenderio wega. Actually mũndũ ũrĩa ũramĩendia aranjĩrire arenda o acokie cost yake ya gwaka na ya care, na nĩ ũkĩũĩ mũndũ akĩendagia kĩndũ kũringana na thĩna wake. So ũngĩkorwo wĩ interested no ũhũrĩre thimũ na namba ĩyo ndakũhe. Thank you.